siade no niede na gekeno nikumenya alia meta nitiona ritwa Jehova utire igo magasa no idio notamutua deto adoroine ona yuanyara matige oteka wehoka Jehova nikuri na umithio neotumaga maudu magerile motikareke ngoro cianyu itagike agekoroko na nimo mwihokete aria metanitio na ritwa Jehova utire igo magasa no idio notamutua deto adoroine ona yuanyara matige oteka Jehova naroboyagia aria othe mamwihokete ngoro-ini ciao niamamenyagirira ona kamagitira niamatanagirira hindi iria mamukaira aria metanitio na ritwa Jehova utire igo magasa no idio notamutua deto adoroine ona yuanyara matige oteka eitwadatire na ngoro yakwa ndiliokaga Jehova owe wiki ona kioneki giakwa giatuika no kinyinyi Jehova aliho gutuma githereme aria metanitio na ritwa Jehova utire igo magasa no idio notamutua deto adoroine ona yuanyara matige oteka ucio igageria mabataro makwa ni hariwe ngutura njigite mwihoko wakwa tondu ndari igo aria ndiganiria na ciĩranĩro ciake ciothe nĩ ciama aria metanĩtio na rĩtwa Jehova gũtirĩ igo magasa no irio notamutua deto adoroine ona yuanyara matige oteka Aduri mehoka Ngai matige oteka tumia mehoka Ngai matige oteka andũ othe mehoka Ngai matige oteka matige oteka tongoria mehoka Ngai matige oteka thamaki mehoka Ngai matige oteka anake mehoka Ngai matige oteka ailetu mehoka Ngai matige oteka ateti mehoka Ngai matige oteka na aini mehoka Ngai matige oteka matige oteka aciari mehoka Ngai matige oteka arutwo mehoka Ngai matige oteka arimũ mehoka Ngai matige oteka matige oteka matige oteka matige oteka matige oteka matige oteka Thank you. Tumwitaga Anthony Maina wa Githĩnji na rwĩmbo rũu rwake rwega mũno. Rwĩmbo rwĩtagwo matingĩhoteka kĩrĩrĩmbe nĩ kĩarĩka. Na nĩ ndoka nĩgetha ngũthomere imenyithia cia bata ũndũ ũmwe na imenyithia cia marĩkĩtie kũhurũkio nĩ Mwathani. Nĩ mĩtambo-inĩ ĩrĩa wendete mũno, mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Ũyũ tũkwĩraga nĩ mũciĩ wa Ũtuginotana, niĩ na niĩ njĩtagwo Mũgĩkũnjũ, ngakwĩra karibu sana. Thaa 2:07 tu.
Reke twambĩrĩre na imenyithia cia bata. Catholic Dispensary Dimesa Sisters Nyahururu nimemara kumenyithia tena gakorwo na kliniki ya maitho niyo eye screening na ne ya tuhudira rĩhio na nĩ Jumatano tariki 9 mweri wa Mũgwanja mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ o nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Gũthimwo gũtirĩ na marĩhi, ũrigitani wothe wa maitho nĩ ũrĩkoragwo kuo. Booking ya surgery kana jereri ndĩrĩ na marĩhi. Arwaru arĩa makabatara dawa na mĩwani nĩ makaheo na thogora mũbacĩrĩre. Mũmbunge wa Kĩbĩbĩri atagwo Mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa hamwe na komiti ya Kĩbĩbĩri ya NGCDF nĩmaramenyithia atĩ no gakorwo na kũihũria kwa fomu cia bursary cia boarding secondary schools, day secondary schools cia nja wa Kĩbĩbĩri, colleges na universities na special schools. Fomu cikoerwo cukuru-inĩ ciothe cia Kĩbĩbĩri cia day secondary schools Jumaine tariki 8 mweri wa Mũgwanja mwaka ũyũ kuma thaa 2 cia rũcinĩ, na ciari nĩ mekũrio makoya fomu cukuru-inĩ iria ci hakuhĩ nao. Magoka na photocopy cia ibandĩ, birth certificate, resort slips, fee structure na death certificates cia ciana iria itarĩ na aciari. Ũcio nĩguo mũthia imenyithia cia bata rĩu reke ngũthomere imenyithia ciana marĩkĩtie kũhurũkio nĩ Mwathani na kũrĩ arĩa othe matigĩtwo nĩ endwa wao. Kuma gũkũ Inooro FM tũkamwĩra Ngai witũ ahorerie ngoro cianyu. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mĩrĩ wa Maitha Kĩng'ara. Mĩrĩ wa Maitha Kĩng'ara nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na nĩ itũũra rĩa Thara Ting'ang'a Kiambu. Ũyũ nĩ mwarĩ wa Tigĩrĩ Gakera na Wambũi na nĩ mũtumia wa Mũtigĩrĩ Rafael Kĩng'ara Ng'ang'a na nĩ nyina wa Maiko Ng'ang'a Kĩng'ara, George Gakera, Edward wa Munyu na Tigĩrĩ Teresia Wambũi, Damaris Wanjikũ na Jane Wambũkũ. Nĩ mwarĩ wa nyina na Ngĩingĩ na nĩ cũcũ wa Rafael Kĩng'ara Ng'ang'a, Joseph Nguru Ng'ang'a, Daniel Ngũgĩ, Alan Kĩng'ara na Ngĩingĩ. Bamĩrĩ na arata nĩ maracemania gwake mũciĩ Thara Ting'ang'a nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkũrutwo Kiambu level 5 Aramithi tariki 10 mweri wa Mũgwanja mwaka ũyũ thaa 3 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko igongona rĩa mitha rĩgakorwo Divine Mercy Catholic Church Thara Ting'ang'a thaa 5 cia rũcinĩ. Thutha mathiko marũmĩrĩre gwaka mũciĩ o kũu Thara Ting'ang'a. Mĩrĩ wa Maitha Kĩng'ara, Ngai witũ akwe kĩũrũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Nahashon Nyaga Gĩcũhĩ. Nahashon Nyaga Gĩcũhĩ nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na nĩ mũriũ wa Tigĩrĩ Samuel Gĩcũhĩ na Rahab Wanjikũ aicicie Murang'a County. Nĩ mũthuri wa Grace Wangũi wa Juja na ithe wa Rahab Wanjikũ Perez Wambũi na Samuel Nyaga othe a USA. Maciarĩrwo na Mwangi, Wanjirũ, Gĩcini, Gĩcina, Wangarĩ na Tigairĩ Kamau, Wacuma na Kanyanjua. Nyũmba na arata nĩ maracemania gwake mũciĩ Juja Sewage o mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũhoria mathiko. Nĩrũkũrutwo Montez mwa Mona Lisa Funeral Home Kabati no mũthenya wa gatano tariki 11 mweri wa Mũgwanja mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩra gwaka mũciĩ Ngereria Ithanga kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Nahashon Nyaga Gĩcũhĩ, Ngai akwe kĩũrũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Teresa wa Moyo Mũriũki. Teresa wa Moyo Mũriũki nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na kwao nĩ Ngũrano Karũthi Mathĩra Nyĩrĩ. Ũyũ nĩ mũtumia wa Erastus Mũriũki Mũndia, nĩ nyina wa Mũndia, Mũtigairĩ Maina, Masĩ, Gĩcũhĩ, Jaki na Matini. Nĩ athika tũcũcũ tũingĩ. Mwĩrĩ ũkũrutwo Jamii Hospital Mochari Karati na mũthenya wa gatatũ tariki 9 mweri wa Mũgwanja mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwaka mũciĩ Karũthi kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Teresa wa Moyo Mũriũki, mama kwega kuraga. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Florence Wothaya Kariũki. Florence Wothaya Kariũki nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na nĩ wa kuma Nakuru na wĩyũmĩrĩrie Ngũrika. Ahurũkire kũrĩ tariki 3 mweri wa Mũgwanja mwaka ũyũ. Mũtumia wa Patterson Marang'a Kariũki, nyina wa Joyce Wangũi, Michael Kariũki, Timothy Theuri, Elizabeth Gathoni na Susan Nyambura. Nĩ mwarĩ wa Mũtigĩrĩ Amos Theuri na Joyce Wangũi. Mũciarĩrwo na Philip Mũrĩithi, Silas Kĩhato, Frisia Gathoni, Joseph Kĩrago na Samuel Kenywa. Cũcũ wa Melvin Kĩrĩka, Marlon Marang'a, Ameria Wothaya, Leila Lorraine, Amos Marang'a, Lloyd Marang'a na Liam Kariũki. Kwacemanio mũciĩ gwa Kenaka na Ngũrika kuma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Ũteithio ũratũmwo kũrĩ Treasurer, namba yake ya thimũ nĩ 0716918766 na mũndũ ũkũrutwo PNN Nakuru mũthenya wa Aramithi tariki 10 mweri wa Mũgwanja mwaka ũyũ thaa 1:30 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wĩyũmĩrĩrie Village Ngũrika Location Nyandarua County. Florence Wothaya Kariũki, Ngai akwe kĩũrũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa
kia Steven Kanywira Gikonyo. Steven Kanywira Gikonyo ni hurukitio na mwathani na wake Abogo Village Road location Murang'a ni murio watigaire mzee Gerald Gikonyo Kanywira na Lucy Muthoni Gikonyo ni muthuri wa mutigaire Mine wa Jiko Kanywira anaitha wano Nina Mike Milisi Esther Gikonyo Maureen na Mike Flanagan, Nicholas na Doti Gikonyo na Yvonne Gikonyo. Aciano na mutigaire Nelias Washiga, Paul Dugi, mutigaire Margaret Wairimo, Samoro Gishimo na Geige. Ni Muro Muthoni wa tigaire Erastus Kimani na Esther Wagoi. Ni Maramwa wa mutigaire John Mwangi, Mary Stevens, mutigaire Peter Githaiga, mutigaire Elisa Van Maina, mutigaire Josephine Waboi, Priscilla Gakofo na George Dekere. Ni mama na kazi ni waige, aniguko Stephen Gikonyo, John Beecher, Nicole Gikonyo, Kari Bicha na Kigozi na Chris Gikonyo. Adun Murasha Muni Alpha Hotel Munyorod Mushie Gongu na Kiawa Bogo kuma dhinasharashia hwaini anigwa kora na Memorial Service muthenya wa kana tariki 10 mweri wa mugwanja mwaka uyu St Francis Church Karen na ithano cia rucini mweri ukaruto KU Funeral Home Thika Road muthenya wa gatano tariki 11 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa ya rucini igogorana ya mahoya na mathiko iromirira gwa kamucie Kiawa Bogo Kage Murang'a. Steven Kanywira Gikonyo Ngai witwa kwe kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukomenyithio gikuo kia Peter Kamau Kuria. Peter Kamau Kuria ne hurukitio mwathani ana wake wa Bogo Village kia Manyogoro wa Thia Ward Murang'a County. One muri wa tigire Josephat Kuria Ihura na Susan Wajeri Kuria. Ani muthuri wa Mary Muthoni Kamau anitho wa Susan Wajeri, Jane Wangari, Samoro Kuria na Grace Waboi. Bashirana na mutigaire Lucia Waboi, mutigaire Magdalene Wangari, Veronica Wajiko, Wilfred Gikonyo, James Kanywira, Benson Ruben na Lucy Nyakaru. Ali muthoni wa Harry Mureithi na mutigaire Naomi Wangari, athoni akene Monica Jabi, Peter Henia, Julius Sheria Hana Wagoi na Nancy Jerry. Family na aratana muracha munia kwa kamucie Ruai, St Joseph na Kiamanyogo kia Wabogo muthenya kuhoya na kuhariria mathiko. Ndio kwa KU Teaching and Referral Hospital Mochari Bypass muthenya wa Aramithi tariki 10 mweri wa mugwanja mwaka wa themwe cia rucine mathiko muramirira kwa kamucie Kiamanyogo Village kia Wabogo wa Thia Ward Murang'a County. Peter Kamau Kuria Ngai witwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukomenyithio gikuo kia Margaret Wajiro Karimi. Margaret Wajiro Karimi ni ahurukitio na mwathani na ahurukire kuri tariki 1 mweri wa mugwanja mwaka uyu. Ni mwari wa tigiri Joshua Muruthi na Evelyn Muthoni a Nyeri County. Ni mwari wa nyina na Catherine Wajiro, Jane Jerry na Moses Wajohi na tigiri Michael Bogo, Francis Degwa, Amos Kariuki, Joseph Maina na Gladys Washera. Mutumia wa mutigiri James Karimi Gathiru na ni nyina wa Philip Gathiru Karimi, Amos Muruthi Karimi, Alice Wajiko Karimi, Agnes Gathoni Karimi na Nancy Joki Karimi na Arisho wa ciana nyingi. Family na aratani muracha mania kwa Murio Amos Muruthi, Meble Estate, Riverside Close, BC 001 kuma dhinasharashia hwaini. Mwiri ukarutwo JM Memorial Hospital Olkarau muthenya wa gatatu tariki 9 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 2:30 cia rucini guthomohea na mathiko irumirira gwa kamucie Olkarau Nyandarua County. Mrs Margaret Wajiro Karimi Ngai witwa kwe kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukomenyithie ku kia Lydia Waithera Mwaura. Lydia Waithera Mwaura ni ahurukitio na mwathani na ahurukire tariki 30 mweri wa gatandatu mwaka uyu. One mwari wa tigiri James Mwaura Kiarie na Mary Kagura Mwaura agitithia rari. Nyina wa James Mwaura na Paris Gathoni Mariata na Jane Victoria Waboi na James Wabogo Mutonyi. Shwe wa Lisa wa Maitha Wabogo. Maciaro na mutigaire Joyce Magodu, mutigaire Grace Gikaru, Margaret Drowa wa UK, Bishop George Kiarie, John Dungu, mutigaire Elizabeth Waboi na Florence Nyokafi. Tatawe Maramua na Morata waige. Kwa shamonio gwaka flyover Sagana kwa biatha ikomishia hwaini o muthenya na mwiruko uto Karati na Sub County Hospital Funeral Home muthenya wa kare tariki 8 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 2 cia rucini bahana mathiko marumirira gwa kamucie flyover Sagana thaa 4 cia rucini. Lydia Waithera Mwaura Ngai witwa kwe kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukomenyithie ku kia Reverend Clement Kamau Macharia. Reverend Clement Kamau Macharia ni ahurukitio na mwathani na ahurukire kuri tariki 1 mweri wa mugwanja mwaka uyu. Wani muthuri wa Tabitha Wangui Macharia, anithe wa Charles Bogwa Macharia, Dorcas Jerry, Jen Nyambura na Charity Waithera. Na ithe muthoni wa Robinson Kamau na Isaac Degwa. Neguka wa Shona Wangui, Gavi Getuko, Ronel Kemani, Valencia Mubi, Natasha Wangui, Pendo Nyambura, Lerato Wangui na Eilan Mathege. Muro wa nyina na Rose Nyambura, James Iguru, Mary Wangari, mutigire
Ruth Wajiro mutigire Jeremia Mwangi Susan Wagoi mutigire Margaret Washuka na Anthony Kemani ni maramwa wa Wilfred Gishoke Virginia Guru Simeon Godho mutigire Paul Mogo Josephine Mwangi Peter Gishohe mutigire Susan Jerry Stephen Gakuo Deborah Wairi Moisaiah Godho Albert Maina Zipora Wageshi Sarah Wajiko Lewel Gaho Phyllis Wajiro mutigire Samuel Rimu mutigaire Nathan Doita na Prince Kaduta. Reverend Masharia ari mwalimu na chaplain wa Starehe Boys Center and School. Family nanata bashamunio muthenya gwa kamushie sio Kimau Fadhili Court kurigania na sio Kamat of Katani Road thaa 11:30 cia hwaini oginyagia thaa 1:30 cia hwaini na gwakora na Memorial Service Starehe Boys Center Chapel muthenya wa gatatu tariki 9 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 9 cia miaraho mathiko magakora muthenya wa gatano tariki 11 mweri wa mugwanja mwaka uyu gwa kamushie Mwadadu Jafine South Kinagop nokerwo thome Timotheo wa kere inya mugwanja ginya inyanya Reverend Clement Kamau Masharia gabitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga nimukumenyithio ko kia Peter Biomerie ni hurukechwa mwathani na wakuma Dubo ine Cafeta location kire kaonekana tariki 24 mweri wa gatano mwaka uyu woni muri wa mutegere Canon Gurumerie na Lois Waboi muthuru wa mutegere Elizabeth Wajiko na mutegere Rahabu Ngedo aciano na ategere Paul Thiongo Margaret Wajiko John Guro Edward Igomi Beatrice Wajiko Samuel Joroge na Damaris Wariara na ithe wa Lois Waboi David Gishoro Grace wa Maitha Paul Thiongo George Joroge othe Dubo ine Lucy Jerry Henry Nganga mutegere Irene Waboi Margaret Joki na Esther Wajiro akitengela igogoro ya mathikore gakoro muthenya wa keri tariki 8 mweri wa mugwanja mwaka uyu gwaka mucie Dubo ine Peter Biomerie gaibitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga nimukumenyithio gikuo kia Margaret Wajiro Githinji Margaret Wajiro Githinji ni hurukechwa mwathani ana waitora ria Kerura Mukuruini county ya Nyeri ani mutumia wa mutigire Barton Githinji na wa Washira ani maito wa Barton Washira Solomon Mwangi Catherine Nyaguthie Ndungu James Ithaguna George Muthega ni atigite tucocana na tucukuru tuingi ni koracha munio mucie gwake Kerura Mukuruini o muthenya kuhoya na kuhariria mathiko mwiro korutwo Jamii Hospital Mochari Karatina wa keri tariki 8 mweri wa mugwanja mwaka uyu mahoya na mathiko macoka marumirira gwaka mucie Kerura Mukuruini Nyeri Margaret Wajiro Githinji ngai kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga nimukumenyithio ko kia mwalimu John Karoki Joroge mwalimu John Karoki Joroge ni urukechwa mwathani na kone jiko Mute Banana Hill kia ba kia Bu County oni mwana wa tigiri Joroge Karoki na Elizabeth Joki Joroge ani muthuru wa Gladwell Wajiko Karoki ani ithe wa Sarah Joki Dr. Paul Timothy Joroge na Ruth Joroge wa Touchstone Pharmaceuticals Limited Ruth wa Ithirabugua na engineer Josephat Mwaura wa KPLC Samuel Gashie na Naomi Gashie wa NYS Tabitha Biri Jao wa Thebegwa Primary School Anne Wajiro Mutida na Samuel Mutida na Daniel Wahinya na Mary Wahinya ni muru wa nyina na Jane Mary Wajiko ani mama wa Eric Joroge na Mary Joroge ani guka wa ciana nyingi ani guka wa ria kere wa Jaber wa Ruhio mahoya na mashakaya ni marathie na mbere kwa mucie Jiko Muti hakwe na Derobura na niko gakorwo na memorial service yuma ya umuthi na igogorani ya mathiko rigakorwo muthenya wa Jumaine tariki 8 mweri wa mugwanja mwaka wa 4 kanitha-ini wa ICK St Luke's Muthurwo na thutha mweri uhurukio mugunda-ini wa Kejiko Muti Kiambu County mwalimu John Karoki Joroge ngai kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga nimukumenyithio gikuo kia Virginia Wajiro Muiro Virginia Wajiro Muiro ni ahurukechwa mwathani na ahurukire kuri tariki 30 mweri wa gatandatu mwaka uyu na ciarirwo itora ria Kariku Kangari Murang'a ari mwana wa kere wa mutigire Bethwel wa Ruthea na Rahabu wa Ruthea maciro na Jane Wangari Florence Waithira Damaris Jerry Esther Waruguru Evans Joroge Harrison Mushina Naomi Muthoni na Nancy Magire mutumia wa Paul Muiro Guru nyina wa Dennis Mureu Martin Wabogo nyina wa Dennis Mureu Martin Wabogo na Nyaguthie na showa wa Nabella Wajiro kwa chamonio gwake Githurai 45 Temple Estate yo muthenya memorial service ni muthenya wa kiumia yuma ya umuthi na mwiri ukaruto KU Thika Road wake ri tariki 8 mweri wa mugwanja mwaka uyu na igogorani ya mathiko ni muthenya oro ucio
kwao muciĩ Mũndoro Village Kĩganjo sublocation Gatondo South Virginia wa Njirũ Mũirũ Ngai witũ kwa kĩũrũko gĩtathiraga mama kwega kuraga ni mukomenyithie ko kia Elder Francis Karaja Mwangi. Elder Francis Karaja Mwangi ni hurukitwo ni mwathani na nwa Full Gospel Garage gana Kenya Taxi Cab Nairobi. Ni muthuri wa Mary Jerry Karaja. Mashiro na mutigaire Peter Boro Mwangi wa Tuli, Salomo wa Goi wa Pastor Gishero wa Gatondo, Margaret wa Boi Mutora wa Deya, Modonire Mwoni Kawagari Gishero wa Kaba na Rusia wa Iri Mushege Amaera. Ni ithe wa Mwedwo ni Grace wa Jikonyaga wa Eburu, Patrick Mwangi wa Eva Best Sako, Jesford Kenuthia wa Delight, Modonire Virginia wa Maitha, Pastor Boro wa Unity, wa Goi Nyabura wa Boina Kuria. Wakora Memorial Service yuma yo mothe na mwiri ukarutwo Up Home Funeral Home Nyabari muthenya wa keri tariki 8 mweri wa 7 mwaka uyu mahoyana mathiko iromirire mugundaina wake Garari Garoroti. Elder Francis Karaja Mwangi gabitwa kwa kiuruko gitathiraga uromama kwega kuraga. Ni mukumenyithie ko ke Julius Kenywa Bethe kana Mubora. Julius Kenywa Bethe Mubora ni ahurukitwo ni mwathani ani muri ategeire Bethe Kagoda na Nyabura Bethe ani muthuru wa Veronica Wanjira Mubora wa Bethe na ni ithe wa Nyabura mutigeire Bethe Mase Magi Judy Ruth Caro na Shiko Mashiro na Getheji Bethe Ruth Bethe Margaret Bethe na ategeire Karaja Mwangi na Mwaniki ani ithe muthoni wa Gerard wa Mutito Peter Karaja John Shege na Samuel Bogwa arari guka watuguka na tushukuru tuige adonyo banara tani maracamania gwaka muciĩ Mathare-inĩ Kabwe Village na Thika Gĩthingĩri Golf View Estate gwa son-in-law Samuel Bogwa Negero Motorcycle o muthenya ni undu wa kuhoya kuhariria mathiko. Mwiri ukarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati muthenya wa kana tariki 10 mweri wa 7 mwaka uyu thaa 2 cia rucine. Igongona ria mitha rigakorwo Mathare-inĩ Catholic Church Kigumo thaa 5 cia rucine. Mathiko marumirira gwa kamuciĩ Kabwe Mathare-inĩ Kigumo Murang'a County. Julius Kenywa Bethe Mubora Ngai witũ kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukomenyithie ko kia Pastor Julia Wairimo Kangethe. Pastor Julia Wairimo Kangethe ni hurukitwo ni mwathani na ni wa Redeemed Gospel Church Mwihoko na uri orari secretary ga Tito Girls Secondary School Kadara. Ni mwana wa James Kangethe na Rebecca Waitherero Kangethe ani mutumia wa Peter Bogwa ni nyina wa Arabella wa Goi mashino na Philip Kangethe wa Githuya Shato Kamau Kangethe wa PCA Makongeni Thika na Engineer Simon Kangethe wa Kiambu County Government na ni tata wa Seria Kangethe James Kangethe Gian Kangethe Alvis Joroge Chantel Waitherero Jaden Kamau na Lalisa Waitherero. Mwiri ukarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati muthenya wa keri tariki 8 mweri wa 7 mwaka uyu hayana mathiko marumirire kwa muciĩ Maria-inĩ Village Matara Gatondo North kwa bria thaa 5 cia rucini. Pastor Julia Wairimo Kangethe Ngai witũ kwa kihuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithie ko kia Hana wa Boi wa Weru. Hana wa Boi wa Weru ni ahurukitwo ni mwathani na koneka Goha Village Kenyona Kigumo Sub County Murang'a County. Oni mwana wa James wa Weru na Florence Joki Mashiro na Joyce wa Goi Isaac Mwangi na Joseph Boro ni nyina wa James wa Weru andũ maracamania kwa muciĩ Goha Village o muthenya kuhoya na kuhariria mathiko. Mwiri ukarutwo Githumu Hospital Mochari muthenya wa keri tariki 8 mweri wa 7 mwaka uyu thaa 2 cia rucine utha muhoya mathiko marumirire kwa muciĩ Goha Village. Hana wa Boi wa Weru Ngai witũ kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nocio niguo muthia wa imenyithia icio cia bata orundu mwe na imenyithia cia marikitie kuhurukio ni mwathani na kuria ciothe mathiagite Ngai witũ amanengerie kihuruko gitathiraga tuge maroma makwega kuraga na kuri inyuĩ othe mutigitwo ni endo wanyu Ngai witũ arugame na inyuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ mũracakaya nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ acio mũrendete ma. Ngai witũ arohonia ngoro cianyu aromucerera na njĩra yake mwanya na muthaiga wake wa mwanya arohonia ngoro cianyu nguraro iria mugerete na kiambĩrĩria gĩkĩ ona kĩrĩkĩrĩro Ngai witũ tũkũhoya akorwo hamwe na inyuĩ nigetha muhote gũtorania thĩinĩ wa thabarĩ ĩno mũtigarĩtie o nginya rĩrĩa mũkahurũkia endo wanyu. Rĩtwa rĩa Ngai rĩheo goci. Inyuĩ na inyuĩ Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmwĩka maũndũ mega na kũhoreria ngoro cianyu makĩria mũno amuhe thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ kũrĩ inyuĩ. Thaa 2:27 tuhumurwo ni Magi wa Njirũ Margaret wa Njirũ kana Magi wa Njirũ rwĩmbo rwake rwĩtagwo ihinda rĩa Ngai tondũ tukuga ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩega na ihinda rĩa Ngai rĩgũkinya maũndũ mothe nĩ mahanĩkaga rĩa kũrĩa kinya ũkeherera
na gugathie na muturira no nginya uthie na mbere na ono ngikorwo ugereire nduma-inĩ ĩrĩkũ Ngai ihinda rĩake rĩakinya no nginya arĩkũrehera ũtheri no nginya arĩkũrehera gĩkeno nĩgetha ũtige gũikara na ihoru no nginya arĩtigĩrĩra atĩ nĩ wehanda na nĩ warũgama rĩngĩ o ta ũrĩa ũraikarĩte mbere yo ona angĩkorwo thaa ici nĩ ũgwĩte. Show.
Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikoba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Ugena umwe tu, Inoro nikuo muciĩ. Inoro shesheni hakuhe nawe. Jehova kuhoya ujeri dhafuine yadare maturaga tambari alekafu ido merete matikana kenyumba nigethe kemeshi maturage maine matikana ge migoda yao ya medhafifu itakaona beu amana jialo ciao yao yao dathime ngina muci na mahiu itakaona beu na udathime ngemi goda ya mithabibu dawa ya udathime ngina muci na mahiu itakaona beu na udathime ngemi goda ya mithabibu Jebesu akuhoire hindire taukirwo ina muciara mutwire ruona mathina na tondu Ngai ndutiagira andu mauthi niwa mwaire kamwe ke niguo mwaranirie wagaruranirie miario yaritio ni nyina ukimurathimo ki mwaramiria miaka dawa ya udathime ngina muci na mahiu ithakaona mbeu na udathime ngemi guda ya mithabibu dawa ya udathime ngina muci na mahiu ithakaona mbeu na udathime ngemi guda ya mithabibu. Ona tigwe wandigwa ona ciarirwo moa guko ndowe kirumi erire na uminga ibaku niwe wakwa itwa riria riatumire Ngai amuhonokie gukurwo ni muthuri gutigwa tari mwana gutiagiririe ruthwe twonyina wao mbendi dawa ya udathime ngina muci na mahiu ithakaona mbeu na udathime ngemi guda ya mithabibu dawa ya udathime ngina muci na mahiu ithakaona mbeu na udathime ngemi guda ya mithabibu miario yothe anario ya kugiria thereme kuma kwi maithe maitu mirigananira kigogona giothe gia kuhinyiriria njiarwa Jehova ndakuhoya garuranie rugano titagwo murathime amana njiarwa ciakwa na ni ndore ngukumagia mwaramia wa miaka dawa ya udathime ngina muci na mahiu ithakaona mbeu na udathime ngemi guda ya mithabibu ngiaramiria miaka ugarurire rugano dawa ya utheremie theremia gutherema. Thank you. Tumwitaga Abraham Rogers. Abraham Rogers borwitagwo ndahoya undathime. Ndahoya undathime ani kwenda kurathimwo ati ngie migunda ngie mahiu ngie ciana nyingi maundu mothe makwa moke wega na makinyanire toria kwagirire ona nori ihoya riaku ni njui uguo Ngai witu etikere kurathima na kiria giothe uramuhoya makiria ya mothe ri etikere kurathima na thayo tondu ucio niguo wa bata muno akurathima na thayo wa ngoro na meciria ona thayo wa mucie waku o tugithie na mbere na kuhoera bururi witu ni undu wa thayo tukirikana rucio ni muthenya uriku muthenya wa sabasaba muthenya uria uratanywo gakorwo na mirurungano koguo tukahoya Ngai witu etikire gutuhe thayo etikire kugitira mioyo ya andu aitu tondu tutikwenda guthie na mbere na kuigwa maundu matari mega tutikwenda guitikangi wa thakame tutikwenda ikuo
turenda thayo na turenda gutura muoyo ihinda iraya. Mitambo-ini ino endete muno, mitambo tiengi, mitambo-ini ya Inoro FM one mucio wotugi no tana no tuthiete na mbere wega. Ndirona mundu gwitwo Jenlea na rubora karitagwo Jesu ni gwendete ruinjira rukite na ru ni thaa ithatu ina ndagika 37 uguo ni kuga thaa ithatu itigitie ndagika 23 tu. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Uramukira memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana. Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Uge na umwetu Inoro nikuo mucie. Inoro shesheni hakuhe nawe. Them
Ninyonete ningĩ ninyonete gĩkawega ndatuire thomago ũhoro waku ninyonete guoko kwa Jehova ninyonete Mwathani ninyonete ningĩ ninyonete guoko gwaku ndatuire thomago ũhoro waku no rĩu ndĩroiga nĩkuonete iria-inĩ Bethisaida njetereire mũrai kũnjuge maĩ na rĩrĩa wokire ũkĩhonia ũkĩgarũrania rũgano rwakwa ninyonete Mwathani ninyonete ningĩ ninyonete gĩkawega ndatuire thomago ũhoro waku ninyonete guoko kwa Jehova ninyonete Mwathani ninyonete ningĩ ninyonete guoko gwaku ndatuire thomago ũhoro waku no rĩu ndĩroiga nĩkuonete ninyonete ningĩ ninyonete gĩkawega ndatuire thomago ũhoro waku ninyonete guoko kwa Jehova ninyonete Mwathani ninyonete ningĩ ninyonete guoko gwaku ndatuire thomago ũhoro waku no rĩu ndĩroiga nĩkuonete anageria mũno nawe kĩhaica mũkũyũ nĩguo kuone na rĩrĩa wokire ũkĩnyono kiuga harũrũke ũcere gwakwa ninyonete Mwathani ninyonete ningĩ ninyonete gĩkawega ndatuire thomago ũhoro waku ninyonete guoko kwa Jehova ninyonete Mwathani ninyonete ningĩ ninyonete guoko gwaku ndatuire thomago ũhoro waku no rĩu ndĩroiga nĩkuonete
acio meitaga The Garroyers na rwĩmbo rwega mũno rwĩmbo rwĩtagwo nĩ nyonete te no gũkũigua ndĩrakũiguĩte no rĩu nĩ nguonete nĩ ciugo ciarirwo nĩ mũthuri wĩtagwo Ayubu thutha wa kũgerera marĩa mothe agereire nĩonire guoko kwa Ngai gũgĩka maũndũ manene na magegania agĩcokereria ũgima wake wa mwĩrĩ agĩcoka akĩhonio na makĩria moguo rĩ kĩndũ gĩothe kĩrĩa atete gũtuĩkaga acokeirio kĩndũ na kĩngĩ na hau nĩ hwarĩirie ciugo icio na akiuga nĩ gũkũigua ndĩrakũiguĩte andũ akinyaga thutha wa kũgerera maũndũ maritũ kagerera maya no kagerera marĩa mangĩ no Ngai rĩ agacoka agoka ũraigua nĩ ahonanagia ũkona nĩ akũhonia ũraiguaga ne ona thiĩte ona ũratahĩtwo nĩ bengi ũkaigua atĩ Ngai nĩ acokagĩria mũndũ kĩndũ na kĩngĩ agoka na agagũcerera na njĩra ya mwanya maũndũ maku mothe magacoka magoka raini na agagũcokeria riri waku ũgagĩtĩkĩra no koimbũra na kanua gaku no koiga no gũkũigua ndĩrakũiguĩte no rĩu kĩrĩa njĩkĩte nĩ gũkuona nguonete nĩ wega mũno The Garroyers nĩ ũndũ wa gũtũririkania ũhoro wa mũthuri ũcio gwĩtwo Ayubu na rwĩmbo rwanyu rwega mũno rwĩmbo rwĩtagwo nĩ nyonete thaa ithatũ tigĩtie ndagĩka 12 tu mĩtambo-inĩ no endete mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ũrĩ mũciĩ wotũginotana mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthuria wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru Inoro Kagemi, Kawangware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9 Ugena umwetu Inoro nĩkuo mũciĩ Inoro Shesheni hakuhĩ nawe Jehova itagwo kwa mwathani nawe ndĩ mũhotani ndagũtua thayũ wakwa ndagũtua gĩkeno gĩakwa ndagũtua hinya wakwa nawe ndĩ mũhotani
muhotani wathani ndagoragia ndokaria makinya makwa nyonira gacira gaku ndinawe ndi muhotani ndagũtua thayũ wakwa ndagũtua gĩkeno gĩakwa ndagũtua hinya wakwa ndinawe ndi muhotani ndagũtua thayũ wakwa ndagũtua gĩkeno gĩakwa ndagũtua hinya wakwa ndinawe ndi muhotani. Thank you. Riboro itago de muhotani ruinetwo ni mundu witagwo Ruse Momson mitambo-ini no wendete muno mitambo-ini ya Inoro FM oni mucio wotuginotana na ru ni thaa ithatu nditigitie ndagika nyingi itigitie ndagika mugwanja tu mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mudo wa the uga ya kaya
Thank you tumwitaga Rachel Victory na rwimbo rwake rwega muno rwimbo rwitagwo murata mwega te gaida hana mundu wathi ino ngwirire kindu no rucio gwikinya ngwirire ndire na kindu ndire ndirakiona no gaida ngigutiria uguo niguo kohana no guo niguo kuri ni mitambo-ini ira wendete muno mitambo-ini ya Inoro FM oni mucio wotuginotana hihi no wihokeirie andu aria wendete nigetha makue na matware kuri orenda mathie no ucio wihokeire wigiririki wa gutwara ciana ciaku thukuru no ucio wihokete ati no wagukuire indo ciaku cia bata no mwire ndirenda icio indo icio tware nginyagia hana no menye ati ni igukinya no ucio gutwaraga wira-ini kiwanja kia ndege kana agagukua mathaa-ini motuko riria uri mihango-ini yaku riu turakurehera Wigo ino ni njira njega thurima na njehokeku yokui na ina matereba mena wigiririki undu mwega ni ati customers maraheo cashback mathie thabari ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana utumeritwa Wigo kuri namba 20425 onawio kuo no shaba turoiga Wigo. Let's go. Na undu mwega ni ati riu mbeca maisha ni cokereirie nigethe guthakaria muturira waku makiria na wina mweka wa kwihotanira mbeca baribari tabarira-ini citu ciothe na kirero batara gwikari no kuhura na beno *272*1# urumirire mitaratara mbeca maisha ni hitukie nega thurimo ne BCLB license number 199 na muthako utimwagiriru kuri mundu utakinyitia miaka 18 ririkana ciothi no cigwe kuire meciria koguo ri turakwira uthake na wigiririki na riu ni thaa 3 nirikitie kwihanda ni kahitukia ndagika imwe tu ririkana we mitambo-ini ira wendete muno mitambo tienge mitambo-ini ya Inoro FM one mucio wotuginotana riniro ithaa riria tukurehagira ria rigatoreki tondu twina igongona twitaga mugambo wa Kristo ria tugukorwo tukireherwo ni father witagwo Nicholas Kamau all the way kuma kuria mwena wa Dederi Parish na thutha ucio ririkana cikihanda thaa 4 cia utuku muthenya wa muthi tuthomerwo mohoro ma thaa 4 cia utuku ni Jeff Mugawa ithira ucio tukococoka twingire tabarira-ini ya Kuriundo na he na utukambirwo ni gukorwo tukiingira tabarira-ini wendete ya Durumeni twina Professor Paul Mwangi wa Kifcio ucio twingire Kuriundo na he muthi ndi na mugeni wa bata mugeni ogwitwo Rucho Mwangi muthi turaririria anabii amaheni no tukorwo tukiariririo muthi muthenya wa muthi twina mundu ogwitwo Rucho Mwangi so ikara mitambo-ini ni thaa 3 riu wina ndagika 2 tu. Uliwepeke uliye chuma ukawa
acha nini? Asema Bwana, kuja kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani. Asema Bwana, kuja kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani. Asema Bwana. Owe pamoja nami popote kutazama tukufu wangu, tukufu ulionipa. Anasema Bwana, sitawaacha ninyi kama yatima, sitawaacha ninyi. Asema Bwana, kuja kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani. Asema Bwana, kuja kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani. Asema Bwana. Wasio tunawaombea, lakini nao wale wataamini wote wawe umoja kama we Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako. Sitawaacha ninyi kama yatima, sitawaacha ninyi. Asema Bwana, kuja kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani. Asema Bwana, kuja kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani. Asema Bwana. Sitawaacha ninyi kama yatima, waipeleka roho yako Baba, nawe unaopanda uso wa nchi upya. Anasema Bwana, sitawaacha ninyi kama yatima, sitawaacha ninyi. Asema Bwana, kuja kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani. Asema Bwana, kuja kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani. Asema Bwana, kuja kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani. Asema Bwana. wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM Inoro shesheni hakuhĩ nawe.
Baba Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Ugena umwetu Inoro nikuo mucie. Inoro shesheni hakuhe nawe.
Hihi nĩ ũĩ atĩ mĩrimũ mĩingĩ nĩ ĩgiragĩrĩrio kũhĩtũkĩra njanjo? Nĩ gũkoragwo na ndeto nyingĩ ikoragwo ikĩario ciĩgiĩ wega na ũru wa njanjo, ta njanjo ya typhoid, measles na ingĩ nyingĩ. Hihi njanjo no ĩtũme wage ũhoti wa kũgĩa ciana? Kũmenya ũhoro wa wĩgiĩ njanjo iria tũkoragwo tũgĩthecwo, nyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria na tũgĩcũacũa. Hihi nĩ ũrenda kwagĩrithia ũgima wa mwĩrĩ na maciaro ma mahiũ maku? Njorua cia ũthondeki wa indo cia mahiũ CKL Africa mena macumbĩ ma gũtirithia mahiũ maku harĩ o ikereka rĩa ũkũri wamo. CKL Extra Legends nĩ njega mũno wenda kuongerera rũru, kũhe njaũ ona mori nĩguo ciongerere ũritũ na ihenya, cietirie mĩrimũ na igimare na ihenya. Nĩ ũrarera mori? Cihe Maclick Super nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ, kuonania dalili ya kwenda ndume na gũteithia kũnyita ndume. Maclick Dry Cow ĩteithagia kũgacĩrithia ng'ombe ĩna ihu na gũteithia ũruti wa iria. Maclick Super ĩkoragwo na phosphorus na calcium nĩguo gũteithia ng'ombe ĩrĩa ĩrakamwo ndĩkanyitwo nĩ mũrimũ wa milk fever. Nĩ ũndũ wa ng'ombe iria irutaga iria rĩingĩ, CKL Extra Champs nĩ yongereirwo trace element na biomolecules kũgacĩrithia uruti wa iria. Ingĩra Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie na wĩtie ũmwe wa macumbĩ maya. CKL Africa, doing more with you. Wenda gĩtharĩ kĩega, mũcamo mwega, Roycom Choose Mix nĩyo dawa yaku. Ĩthondeketwo na indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Roycom Choose Mix, pika kama wewe. Uhoro waku we sawa, ndiramaanisha kimuhuko. Nekumo ndukamake, reke ngucanure. Ingira Google Play Store kana www.zenka.co.ke udownload Zenka app. Wiyandĩkithie apply roni oguo tu. Arafu rĩ, thutha wa ndagĩka nini, cingĩre thimũ-inĩ yaku. Download app ya Zenka ũmũthĩ wĩikie mbere. Ngombo cia thogora wa thĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya kũrĩha na ndũrĩ wika. Makĩria ma Akenya milioni 5 nĩ macanũkĩte na Zenka. Yani rĩ, nĩ mazenka. Limit yao nĩ nginyagia ciringi 200,000. Ciringi 200,000. Wetereire kĩ? Ingĩra Zenka ũmũthĩ ũrĩhe bills ciaku. Zenka, smart loans for smart people. Ĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru nĩgũtuĩke guo. Mwathani aroikara na inyuĩ nawe muoyo-inĩ waku. Mũthikĩrĩria wa Inoro, nĩndakũgeithia o harĩa ũrĩ. Nĩ Father Onesimus Kamau kuma parish ya Ndũndũri, tũgĩkũrehera tabarĩra ĩno ya mũgambo wa Kristo. We ũratũthikĩrĩria ũrĩ gũkũ gwitũ Kenya, ũrĩ thĩinĩ wa diaspora, nĩndĩrakwamũkĩra na njĩra ya mwanya mũno tũgĩkũngũĩra kiumia ya 14 kĩa mwaka, rĩrĩa tũraririkanio atĩ nĩtũtũmĩtwo nĩguo tũkahonie thĩ, tũkahonie matũra maitũ. Nĩ tũhoe. We Ngai nĩũrĩkĩtie gũtũgeria thĩ yothe ĩrĩa yarĩkĩtie kũgwa na njĩra ya wĩnyihia wa mũrũguo. He etĩkia aku gĩkeno gĩtheru, ũmahe gĩkeno gĩtathiraga, o acio
warĩkirie kũmaruta ũkombo-inĩ wa mathahu. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Yesu Kristo mwana waku ũrĩa ũtũũraga na wathanaga hamwe na Muoyo Mũtheru Ngai rĩu na magana-inĩ mothe ma mĩaka. Nĩ ũgũtuĩke ũguo. Gĩthomo kĩa mbere nĩ Isaia 66 mũhari wa 10 nginya 14 tũgĩthomerwo nĩ Seminarian Paul Wahome kuma Christ King Major Seminary. Gũthoma kuma ibuku rĩa kĩrori Isaia. Inyuothe mwendaga Jerusalem, kenerai hamwe narĩo na mũcanjamũke ngoro nĩ ũndũ warĩo. Kenerai hamwe narĩo inyuothe arĩa mũtũire mũrĩiguagĩra kĩeha, nĩgetha mũikare ta mũkuonga maũndũ marĩa mega marĩo, mũkĩhũnagio nĩ maũndũ ma ũhoreri marĩa monagwo ta maumĩte nyondo-inĩ ciarĩo. Rekei nyondo ciarĩo igaithie, nĩguo mũkenio nĩ riri warĩo mũingĩ ta ũrĩa rĩkĩrĩirwo. Tondũ Mwathani ekuuga ũũ, atĩrĩrĩ, ngarĩrehithĩria thayũ tarĩ maaĩ riunithĩirio, na ndũme riri wa ndũrĩrĩ ũtuĩke tarĩ ruo rũiyũru mũno rũrĩthereire. Namo maũndũ macio nĩmo mũrĩongaga. Ti-itherũ nĩ mũgaikara mũhoreirio na mũkuĩtwo ta ngoi, ona kana mũgĩcũgacũgio mwĩciaro-inĩ. O ta ũrĩa mwana ahoreragio nĩ nyina, ũguo noguo ngamũhoreria inyuĩ. Na nĩ mũkahorerio kũu Jerusalem ũkũhorerio. Na nĩ mũkeonera ũhoro ũcio, nacio ngoro cianyu icanjamũke, namo mahĩndĩ manyu metirie wega, o ta nyeki njororo ĩhandaga ĩrorete igũrũ. Naguo hinya wa guoko kwa Mwathani nũkamenyeka nĩ ndungata ciake. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogocwo. Nakĩo gĩthomo kĩa igĩrĩ tũkũigua kuma marũa ma mũthure Paulo kũrĩ Agalatia 6 mũhari wa 14 nginya 18. Tũgĩthomerwo nĩ Ann Kuria kuma kanitha wa Mĩrangi-inĩ Holy Family. Gũthoma marũa ma mũthure Paul kũrĩ andũ a Galatia. Ariũ a Ithe witũ, niĩ-rĩ ndiroraga kũgocwo na ũndũ o wothe, tiga o ndĩgocire nĩ ũndũ wa mũtharaba wa Mwathani witũ Yesu Kristo. Nĩ ũndũ waguo-rĩ, maũndũ ma gũkũ thĩ nĩ mambĩtwo mũtĩ igũrũ nĩguo mathengere, na niĩ ngwambwo mũtĩ igũrũ nĩguo ndĩmathengere. Nĩ ũndũ-rĩ, ũhoro wa kũrua ndũrĩ bata ona kana wa kwaga kũrua, tiga o atĩ mũndũ agarũrũke atuĩke mũndũ ũngĩ mwerũ. Nao andũ arĩa othe marĩrũmagĩrĩra ũhoro ũcio mĩthiĩre-inĩ yao marogĩa na thayũ na maroiguagĩrwo tha, ona gwata Isiraeli arĩa a Ngai. Atĩrĩrĩ, kuma rĩu mũndũ o wothe nĩ atige kũndanga, amu nĩ njikaraga njoretwo njoro-inĩ cia Yesu mwĩrĩ-inĩ wakwa. Wega wa Mwathani witũ Yesu Kristo ũrogĩa na muoyo-inĩ wanyu, inyuĩ ariũ a Ithe witũ, nĩ gũtuĩke guo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogocwo. Mwathani aroikara na inyuĩ. Gũthoma ũhoro ũrĩa mwega ta ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũthure Luka. Ũkumio kũrĩ we Mwathani. Ndĩrathoma Luka kĩongo gĩa 10 mũhari wa mbere nginya 12, ningĩ 17 nginya 20. Hĩndĩ ĩyo Mwathani agĩthura andũ angĩ 72 akĩmatũma o andũ erĩ mathiĩ mbere yake matũũra mothe, ona kũndũ guothe kũrĩa akirie gũthiĩ we mwene. Agĩkĩmera atĩrĩ, magetha nĩ maingĩ no aruti wĩra nĩ anyinyi. Nĩ ũndũ ũcio thaithai Mwathani mwene magetha atĩ atũme aruti wĩra mathiĩ magetha-inĩ make. Wĩthiĩrei, atĩrĩ, ndamũtũma ta tũbũri o kũrĩa kwĩ njũĩ. Tigai gũkua ona kamondo ga thendi kana mburungo kana iratũ, na mũtikageithie mũndũ njĩra-inĩ. Na rĩrĩ, nyũmba o yothe ĩrĩa mũrĩtonyaga, ambagai kuga atĩrĩ, thayũ ũrogĩa nyũmba ĩno. Na kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ wendaga thayũ kuo, thayũ ũcio wanyu nĩ ũgaikara nake. Na kũngĩkorwo gũtirĩ, thayũ ũcio wanyu
nĩũkamũcokerera. Ningĩ ikaragai nyũmba oyo mũrĩage na mũnyuage o kĩrĩa mũrĩheagwo, nĩgũkorwo mũruti wĩra nĩagĩrĩirwo nĩ kũheagwo mũcara wake. Tigai gũthama nyũmba ĩmwe mũgathiĩ ĩngĩ. Na ningĩ o itũra rĩrĩa rĩothe mũrĩtonyaga nao andũ akuo mamũgwate ũgenire, rĩagai o irio iria mũngĩheo, na honagiai arĩa arwaru marĩ kuo, na mũmerage atĩrĩ, ũthamaki wa Ngai nĩ ũmũkuhĩrĩirie. No rĩrĩ, itũra rĩrĩa rĩothe mũrĩtonyaga nao andũ akuo mage kũmũgwata ũgenire, umagarai mũgathiĩ njĩra-inĩ ciarĩo, muge atĩrĩ, ona rũkũngũ rwa itũra rĩanyu rũrĩa rũtũgwatĩte magũrũ rwahũra rũtuĩke rwa kũmumbũra. Ĩndĩ mũmenye atĩrĩ, atĩ ũthamaki wa Ngai nĩ ũmũkuhĩrĩirie. Ngũmwĩra atĩrĩ, atĩ Sodoma nĩ gũkagĩa mũru mũthenya ũcio gũkĩra itũra rĩu. Nao andũ acio 72 makĩhũndũka makenete, makiuga atĩrĩ, Mwathani, ona mathaitani nĩ makũingatwo nĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku. Nake akĩmera atĩrĩ, nĩnyonete Shaitani akĩgũa ta rũheni rumĩte igũrũ. Atĩrĩrĩ, nĩndĩmũhete wathani nĩgetha mũkinyagĩrĩrie nyamũ cia thĩ, ona tũng'aurũ, ona ngamũhe wathani ũkĩrĩte hinya wothe wa thũ itũ, na gũtirĩ kĩndũ gĩkamwĩka ũru ona atĩa. Ĩndĩ tigagai gũkena nĩ ũndũ ngoma nĩ ciathĩkaga nĩ inyuĩ, no mũkenage nĩ ũndũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo o igũrũ. Injiri theru ya Mwathani. Mũthikĩrĩria wa Inoro, nĩndĩrakwamũkĩra o rĩngĩ tũkagayana mũgambo ũyũ wa Kristo ũrĩa ũratwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, kiumia gĩa 14 gĩa kanitha. Na muoroto ũrĩa mũgambo wa Kristo ũratũhe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ nĩtũtũmĩtwo nĩguo tũkahonie bũrũri witũ. Injiri yambĩrĩria na gũtwĩra atĩ Yesu nĩetire angĩ 72. Andũ a kawaida no marendwo mathi mageke maũndũ manene, makaheo ũrekio, makaheo wanĩrĩri wa ũndũ mũnene, atĩ mathi makahonie arĩa marwarĩte na manĩrĩre mauge atĩ ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Andũ aya 72 thengia arĩa 12, na nĩkĩo twameta etĩkia a kawaida ta niĩ nawe, maratũmwo icagi-inĩ ciao, kũrĩa hihi kwarĩ na guoya, kwarĩ na ngũĩ, kwarĩ na njatũkano, na kĩrĩa marerwo manĩrĩre kĩa mbere nĩ mathi mauge thayũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ona ithuĩ nĩ tũraigua tũgĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, thĩinĩ wa matũũra maitũ, thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, twanĩrĩre thayũ. Thĩinĩ wa gĩthomo kĩa mbere nĩ twaigua mũnabii Isaia akĩratha na akĩaria igũrũ rĩa Jerusalem ĩrĩa ĩrahananio na maitũ nyina ũrĩa wĩna rwendo rũnene mũno. Na hĩndĩ ĩyo Jerusalem nĩ abataraga kũigua atĩ no acokerio gĩtĩo gĩake, tondũ Jerusalem nĩ yanangĩtwo, nĩ yahũrĩtwo, ona nginya hekarũ ĩgathario. No rĩu Jerusalem ahana nyina nĩ aracokanĩrĩria ciana ciake. Thutha wa mathĩna macio mothe, Jerusalem nĩ agũcokerio riri wake, ũrĩa ona ithuĩ tũngĩenda atĩ thutha wa kũhetũkĩra maũndũ maritũ ona thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, no tũgĩe na thayũ. Mũthure Paulo nĩ aratũririkania atĩ mũtharaba to rũri tu rwa gũkorwo tũgĩtangĩka, no mũtharaba nĩ ũtũmaga nginya tũcenjie marĩa matũrigicĩirie. Mũtharaba wa Kristo nĩ ũhotani, na nĩguo gũtũma tũnyitane ithuothe. Mũtharaba wonanagia ũmbi mwerũ wa Ngai, ti rũthiomi rũrũ kana rũrĩa rũngĩ. Na nĩkĩo mũthure Paulo arauga rĩu ti ũrĩa ũruĩte na ũrĩa ũtaruĩte,
Rutha ici nĩ mũtharaba wa Kristo ũrĩa ũrehete ũmbi mwerũ na nĩkĩo tũgetwo akristiano. Bũrũri witũ wa Kenya nĩ bũrũri wĩna mũthingi wa ũkristiano. Ngai nĩ arehete ũmbi mwerũ thĩinĩ witũ. Nĩkĩo twagĩrĩirwo gũtũra ũguo na nĩkĩo mũthenya ũmũthĩ tũratũmwo tũkerwo rekei tũthiĩ tũkahonie bũrũri witũ. Thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya tũgĩthikĩrĩria mũgambo ũyũ wa Kristo thĩinĩ wa Jumapili ĩno, mũthikĩrĩria wa Inoro, nĩ tũrabatara ũhoni. Nĩ tũramenya andũ aingĩ nĩ maraigua mahenekete, andũ aingĩ ethĩ nĩ maraigua matirĩ na wĩra, amwe maratiga nginya bũrũri witũ nĩguo mathiĩ bũrũri ũngĩ magacarie kũndũ kũngĩ kwegega, no bũrũri ũyũ witũ Ngai atũheire no kuo tũkũhonia na nĩkuo twagĩrĩirwo gũikara tũkenete. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno, ona wanangi wa indo, ngũĩ iria irĩ kuo, rekei tũigue ũmũthĩ tũkĩrwo tũgĩe na thayũ, tũkĩrwo tũhonie bũrũri witũ, rekei tuge ciugo cia thayũ na nĩguo twatũmwo tũkahunjie. Twĩtĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ Kristo witũ nĩ ũndũ wa kũhonia irema iria ciothe cingĩkorwo andũ marĩ nacio, arĩa twĩtainwe nao, arĩa a bũrũri witũ, tũkiugaga atĩ ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie.
Muthikiriria wa Inoro ndagucokeria ngatho ni undu wa kuingira mitambo-ini ya Inoro FM ni Father Onesimus Kamau kuma parish ya Dodori mwena wa Olukarao constituency na noyo dinare itu. Ngenda na njira mwanya muno gukurana parishes citu aria maratuthikiriria kahinda-ini gaka iri thiini wa dinare ya Olukarao, parish ya Gita, parish ya Manunga, parish ya Rironi, parish ya Rurie, parish ya Tumaini na parish ya Gorika. Fathers aitu thengio muno ona ni undu wa wira mwega uria murarutira akristiano rugongo ruru. Ndacokeria ngatho ona aria matuthomera muthenya wa umuthi. Ann Kuria kuma Mirangine Holy Family Local Church na seminarian witu Paul Wahome kuma Kaizer King Major Seminary. Dirikana ona Jumapili ino egoka kuingira thiini wa mitambo ya Inoro FM niguo uthikiririe mugambo wa Kristo tawa uria umurikagira makinya maitu. Ngikugeithia na ngeithi cia Muthira Francis wa Assisi pache ebene ati kirathimo ya thayo na wega wa Ngai kirogo ikurukira na giturania nawe riu na hingo ciothe. Wabateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
zikawashika, ndimi za moto zikawashukia, wakawa wamejazwa na Roho Mtakatifu na kusema lugha nyingi. Inakuwaje tunasikia maneno wanayosema kwa lugha yetu wenyewe? Tunasikia mambo hayo ya Mungu wanayosema kwa lugha yetu wenyewe. Wale wa Galilaya na sisi wa makabila ya kutoka nchi mbalimbali, ina maana gani? Linashangaza jambo hilo. Wale wa Galilaya na sisi wa makabila ya kutoka nchi mbalimbali, ina maana gani? Linashangaza jambo hilo. Hii koro hari rwimbo rugenagia ni rwimbo ruinitwo ni Anastasia Mwema. Rwimbo rwega muno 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 muno. Rwimbo rwitagwo inakuwaje tunasikia maneno. Yoguo niguo rwitagwo ati gugukinya ati turaigwa ciugo iria maroiga. Ati ni ithuĩ tũrĩaga rĩrĩ no moimĩte mĩena ĩngĩ na ĩngĩ no makĩaria rĩ ithuĩ nĩ tũraigua ũrĩa mareka atĩa, tũraigua ũrĩa maroiga pana. Rwimbo rwega muno. I wish Ngai no ahe hinya wa kuhota gũtaũra ciugo icio na Gĩkũyũ, ndĩrwandĩke na Gĩkũyũ, rũinwo na Gĩkũyũ tondũ ngũcia nĩ imwe ya nyĩmbo iria nyendete muno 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 muno. Sawa sawa, nĩ mĩtambo-inĩ ĩrĩa wendete muno, mĩtambo ti ĩngĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Tugi no Tana, no tũthiĩte na mbere na ithaa rĩrĩ tũkoragwo tũrĩneanĩte kana tugĩte tũtungatĩre akristiano agatoreki, nĩkĩo ũraigua nyĩmbo iria ndĩrakũhũrĩra nĩ nyĩmbo cia gĩgatoreki, onayo kaigua wega kaigua mzuri. No ndĩrathiĩ na mbere na kwamũkĩra ndũmĩrĩri. Kanyĩra wa Mũthurwa, asante sana, nĩ ndona nĩ ũnyandĩkĩire ndũmĩrĩri ũkanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ mũno na ũkanjĩra ngũgeithirie nyamũ wa Mũkwanjũ wa bus station nĩ Kanyĩrĩ brother hamwe muno na kuru twĩna mwĩna Susan nĩ mũndũ gwĩtwo Mora wa Gaitho na yogeithĩka muno brother. Salamu kutoka Eldoret atagwo Njoroge wa Trocadero, asante sana. Mũndũ gwĩtwo Warũĩ wa Matonge all the way kuma kũra mwena wa Shakareri Aljorok akajĩra mĩtambo-inĩ na akajĩra ndĩmũgeithĩrie Father Nicholas muno. Father Nicholas no wageithio nĩ wa maĩ wa Matonge kuma kũra mwena wa Shakareri Njororoko. Michael Njogu kuma mwena wa Kĩbĩrĩgũ Kĩrĩnyaga nĩ wega muno nĩ ndakuona. Mũndũ gwĩtwo Julieta Nduta kuma kũra mwena wa Nyahururu onake okajĩra wĩ mĩtambo-inĩ na mũndũ wĩtagwo Karĩku wa Mũcobi kuma mwena wa Gathambĩ Kĩrĩnyaga nĩ wega muno nĩ ndakuona. Refred Haron Gĩkonyo all the way kuma kũra mwena wa makutano ma Elda Maravin, asante sana, ona nĩ ndona wĩ mĩtambo-inĩ muno. He mũndũ wĩtagwo nderefadhagia wake Joya arajera Dr. Mũgĩkonjo engineer producer mumemerekia thank you kajero na wĩ mĩtambo-inĩ gĩtheka muno mũndũ gwĩtwo nderefadhagia wake Joya Mwigrit original wa Subukia kajera mĩtambo-inĩ muno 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 ekora mwena wa Subukia Kĩanda sana Gathima geithanĩria mwena ũcio. Mũndũ gwĩtwo Kĩng'orie Dimiro kajera mũgeithire wa Shira wa the workshop Katani Road sio Kimau na rutwĩra othe ya Sekenja kuma kwa haraka, asante sana. Tukumia Yesu Kristo geithia mwarimu Jago no akagira Kadara nĩguo nderwo ngũgeithia nĩ mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Trocadero. Susan nake akoragwo kũrĩa Hardi Kenya. Susan wa Hardi Kenya kajira good evening tuned from Nakuru County, say hi to my husband Sergeant Mwaura Gaitho. Sergeant Mwaura Gaitho salimika sana brother. Pamela Wainaina kuma mwena wa Kĩrere akajira ako tuned akajira ndĩmũgeithĩrie patron mũrĩithi wa Kang'ara. Mũgo wa Bidon kuma mwena wa Gacharage Kenyona onayo kajira wĩ mĩtambo-inĩ anigakwĩra keep it in order ti hamwe muno no tutwaranĩte wega.
Nyambe kuririkania ati rebesha maisha riu ni cokereirie rebesha maisha riu ni cokereirie nigethe guthakaria mutorera waku na wina mweka mwega wa kwihotanira besha farifari tuparera-ini citu ciothe kira batara gwika no kuhura *272*1# no ndumirire mitaratara rebesha maisha ni tukienega thurimo ne BCLB Rises number 199 na muthako uyu timwagiriru kuri mundu utakinyitie miaka 18 urikane cithino cigukura meciria tugagikwira thake na uigirereki ugwa niguo kuhana nucio wehokeire agukwire andu aria wendete nucio wehokeire wigiriki wa gutwara ciana cia kuthukuru nucio wehokete gugukwira indo ciaku cia bata ati munengerete ni uramenya ni agucikinyia haria urenda ikinye nucio gutwaraga wira-ini kiwanja kendege kana gugukua mathaine motukuriria we mihango-ini yaku riu turakurehera Wigo neno ni njira njega thurime na njehokeku yoku ina materefa mena wigiriki urumagari ati customers ni marahio cashbacks mathie thafari ciao na Wigo Wigo kuma Play Store kana App Store kana utumeritwa Wigo kuri namba 20425 onayo kuono shaba Wigo Troika let's go nitha cigana nitha inya tigaritie ndagika 8 tu kana cikihanda tha 4 niguthomerwo mohoro na njira ithiranite ni Jeff Mugawa ithira kuma hau tuigire tabarira-ini ya Drumeni turikania na Drumeni twena Fauro Mwangi wa Kevicio tuigire tabarira-ini ya kuri undu na he na muthenya wa muthi twina njamba itagwo Rucha Mwangi tukiaririria uhoro wa Anafia Maheni mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Party
Yesu newe dawa. Yesu Kristo ni dawa, neema ni dawa, newe dawa na moyo. Yesu newe dawa. Yesu Kristo ni dawa, neema ni dawa, newe dawa na moyo. Yesu newe dawa. Yesu Kristo ni dawa, neema ni dawa, newe dawa na moyo. Yesu newe dawa. Thank you. Rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũini wĩtagwo Peter Warugu. Peter Warugu nĩwe wĩinĩte rwĩmbo rwĩtagwo Yesu nĩ dawa. Mĩtambo-inĩ no wendete mũno, mĩtambo tiĩngĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM mũciĩ tũginotana tũgino tũthiĩte na mbere wega. Mwarimũ Njaga nĩ ũkanjĩra show yuma njega mũno, mũndũ ũgwĩtwo Peter all the way kuma kũrĩa mwena wa Athi River akanjĩra tũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ. Nĩ wega mũno Peter all the way kuma kũrĩa mwena wa Athi River, na mũtumia wĩtagwo nyina wa Rũga kuma kũrĩa mwena wa Gatara, itũra rĩa Gatara kũrĩa mwena wa Gĩthambo Mũrang'a. Ona kendera menya akanjĩra mĩtambo-inĩ mũno na mũtongoria wa kanitha wa IPC Nyagoti Church, kanitha wa IPC Nyagoti Church kũrĩa Gatara Parish. Tũgaikwendera ũtukũ mwega maitũ nayo gĩe na ihinda rĩega twĩ hamwe mũno. Ona famĩlĩ ya Mũtonya mekũrĩa mwena wa Kenton Gĩtwe, ngerwo nĩ engineer Maina Mũkunya, ndĩmwĩre poleni sana nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ ũmwe wanyu ũgwĩtwo Wambui kuma kũrĩa mwena wa Jabi-inĩ, wakorwo mũkĩmũhurũkia mũthenya wa Jumaine. Famĩlĩ ĩyo ya Mũtonya matongoretio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Karima wa Mũtonyo hamwe na mũndũ gwĩtwo Ithaka wa Mũtonya. Tũkamwendera mahinda mega na Ngai witũ arũgame na inyuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ mũracakaya nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ ũmwe mũrendete mũno. Nĩ mĩtambo-inĩ ĩrĩa wendete mũno, mĩtambo tiĩngĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Thenya cio tũkũciĩhandĩte wega. Reke rĩu tũthomerwo mohoro na njĩra ithiranĩte nĩ Jeff Mũngawa. Ithera thutha ũcio nĩ Ndurumeni, thutha ũcio ningĩ tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa tabarĩra wendete mũno, tabarĩra ya kũrĩ ũndũ na hĩ. Mũthĩ tũna mũndũ ũgwĩtwo Richo Mwangi tũkĩarĩrĩria ciĩgiĩ anabii a maheni. Onoro ne Inooro ohege Sheshenia ondoire wito Onamburo kairete Inooro noyo era sinamo Nakai mode nemotare Inooro FM Inooro hwainĩ. Ngari ĩmwe yuma mũtongoria-inĩ wa ngari cia President William Ruto nĩ mũndirie mwaki thutha wa kũgũthana kũraga mwana kaunti-inĩ ya Embu. Onjoria gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ magacĩrithĩtie ũgitĩri wa biacara ciao mwerekera-inĩ wa mĩrũrũngano ya mũthenya wa rũciũ ya Sabasaba, na gĩcanjama thutha wa mũndũrũme ũmwe gwĩkũĩrwo gũkorwo akĩhahama arĩ yake kĩmwĩrĩ kaunti-inĩ ya Mũrang'a. Shame on you, the Kenyan government. Instead of protecting women, they have sent goods. Sasa walifanya maandamano pale na bado nilikuwa kazi. Mimi sina uoga. Wira thirikari nĩ gũtũraga ĩgacoka ĩgoka gũkwe milioni 2 ĩgoka gũkwĩvĩra bili ya thibitarĩ kana gũka gwakĩra aciari anyu. Kanisa tunajenga pale ni ya kutoshana na wale watoto wetu tuko nao pale, familia 300. Is a Gen tumira tondo. We are very hurt by the injustices of our country. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM,
Mohoro ma Inoro thaa 4 cia ũtukũ na njĩra itheranĩte. Ngari ĩmwe ĩrĩa yuma mũtongoro-inĩ wa ngari cia President William Ruto nĩ ĩkuruhanire mũtino-inĩ wa barabara kaunti-inĩ ya Embu na gũcũngĩrĩra gĩkuũ kĩa mwana wa mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 17. Mũtino ũcio ũhanĩkire ndaraca-inĩ ya Kapingasi barabara-inĩ nene ya kuma Embu gũthiĩ Meru, kũrĩa mũingĩ ũrĩa uma na matũkũya ũmundirie ngari ĩyo mwaki. Mwandĩkitwo Anthony Ndwega arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Nĩ mũtino ũrĩa wonekane vwa ngari igĩrĩ ya mũsafari wa rais kwa iringanĩte cia cipindi iria ikumuvĩte nĩguo agatue ndege yake mbere ya emwe ikagwa rũnjĩrĩ rwa Kapingasi gũkũ andũ aĩrĩ magĩtivangwa no atĩ mũirĩtu ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 17 akua vau. Hapa kwa hii daraja amekanyangwa na escort ya Ruto. Tunataka kuomba gari za Ruto zikitembea ziangalie barabara na zitembee kwa upole. Mwingi ũrĩa guoreswĩtwe nĩ marakara wavinga barabara ya kuma Embu kũthii mwena wa Mirunda sare ya Kapingasi gũkũ makĩgiria maabitha a borithi kũruta ngari ĩyo no atĩ mamemundia mwaki thĩinĩ wa rũnjĩ rwa Kapingasi. Mtoto aitwa Sofia Mwende 17 anasomea kaunti. Nimesikia ati amepigwa ni gari, alikuwa amesimama hapa kando gari ikakuja ikampiga. Nina mtoto mwingi Susan Njoki agĩtarĩria aina methori ũrĩa guo anyitire riboti ĩgiĩ mwari ũramenyeka ta Susan Mwende ũrĩa nĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 3 cukuru wa kaunti ati akuire vau akienda ũthuthuria wa kinyi. Nĩ tũregwo yani tuna kĩeba kĩngĩ mũno. Ni ngari ciakwa nĩ kũthiĩ ciũke ina discipline. Mwenge na atũri makĩorota ndereva iria cikwacie mũsafari wa rais kuga makwa makĩruta ngari ciao naĩ matakũthingata mawatho ma barabara gũkũrũ makĩenda thirikari wanarĩo kwandandũra barabara ya kuma Embu kũthiĩ mwena wa Meru kuona nĩ njake mũno na no evidite kuonekana kwa mitino mingi. Kwa heshima aongee na watu wake, watu akisikia msafara wa rais wanatokea sana kwa njia ndio waone. Tunamuomba sana aongee na watu wake kuwe na usalama, na tungeomba kama ni hii bridge imekufia watu wengi sana, tukiona kama inaweza panuliwa. Chief wa Ngandore South Rincon Kithaka na gĩkĩra mũkonde tweno augĩte ngari ino iria cia mũsafari wa rais na kuga nĩcio ivire kuonekana igũkia mũrĩtu ũyũ na no atĩ ũthuthuria nĩ wambĩrĩrĩtie. Function kũrĩa kĩgari na ĩrĩa nĩ abĩtũkĩte thĩĩ taũni na kũrĩa ngari mũne yakwa gũkũ rũnjĩrĩ nĩ ĩgeragia kwerekera bikibiki no ndereva aremwo nĩ comment kũrĩa yakwa rũnjĩrĩ nĩ aũraga mamomwe aivau wengine wa vile thibitari. Ngĩripotera kuma kaunti ya Embu mbĩtagwo Anthony Ndwega. Thirikari nĩ ĩkomithĩtio na njĩra nene kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa batoni cia mĩito iria ikoretwo ikĩhithũkĩra kana ikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ ateti kũharagania mĩcemanio ona kana mĩrũrũngano ya gũtetia ngero iria mbeũ njĩthĩ makoretwo magĩtongio nĩ maabitha borithi gũkũ bũrũri-inĩ. Na ũmũthĩ mĩito nĩ ĩhithũkĩire mũcemanio wa atumia arĩa ciana ciao ciakuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa mahamũrithirio na mĩũthĩ kuma mũcemanio-inĩ ũcio ũrĩa ũgũtabanĩirio wabici-inĩ cia kamĩtĩ ya kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na tũrĩa Jathani Kamau aratarĩria nacio ngũrani nene nĩ ciumĩrĩtie gatagatĩ ka arĩa maranyita thirikari mbaru na arĩa maramĩtetia igũrũ rĩgiĩ mĩrũrũngano ya Sabasaba ĩrĩa ĩrarĩirio mũthenya wa rũciũ. What the Kenyan government has done, and shame on you, the Kenyan government. Shame on you. Instead of protecting women, they have sent goons in a safe space like the Kenya Human Rights Commission. You can imagine. They have sent goons to come and attack women. Nĩ gĩkundi gĩa atumia arĩa megũcemanĩtie wabici-inĩ cia kamĩtĩ ya kũrũa ihoto cia mũingĩ KHRC kũrĩa macokire kũbanĩrio nĩ batoni ya kina mbeũ njĩthĩ makĩria ma 50 metha ĩta mĩũthĩ ya mĩtĩ ya macembe. Sending goons even to a safe space. They raped us last time. They raped women when we went to the street. Now they're coming even in our safe spaces. Hao vijana wanasema sisi tumepangwa, tunaandaa mkutano maandamano ya kesho na hatuko kumwandaa maandamano. Mbeũ njĩthĩ acio maharaganirie mũcemanio ũcio ũrĩa atumia acio mehũbangĩte gũkomithia thirikari kũhĩtũkĩra maabitha borithi kuma na kũũraga, kũguraria na kũnyita mbeũ njĩthĩ mĩgwate hĩndĩ ya mĩrũrũngano.
nĩ gĩcanjama gĩcũngĩrĩirie andĩki a mohoro gũtunywo thimũ na indo ciao cia wĩra hamwe na atumia Kenya Mario. Wamenyang'anya watu laptops, masimu, watu wa media wengine wameangushwa kamera zao. Na uchungu sana, hasa mtoto anapotoka kwa nyumba aende, unaitoa mtoto wako amepotea, baadaye upate city mortuary. Wamama wale viongozi wetu mko wapi? Tutokezeni kwa wingi, tutete. Tumekuwa na uchungu sana. Sisi tunatangaza mambo na amani. Na huko utigarite mathaa manini mirurugano ya muthi wa Sabasaba rucio tabanio abunge guko Nairobi aria manyitaga thirikari mbaru magikomithia mirurugano eyo. Aya ni George Alado mubunge wa Makadara na Esther Pasadis mubunge wa county ya Nairobi. And I pray that tomorrow will be peaceful. The messages that I've gotten, I know that there's a lot of people that are funding this kind of movements in our country from outside. But remember, you live outside, but you're leaving the Kenyans here. Those who are saying invade. So hizi vitisho za kusema tutaokipai nyumba ya mtu fulani ya mheshimiwa fulani, wache wafanye mambo yao. Kuokipai si rahisi, pia si tunaweza okipai sisi wenyewe. Hatutaki kwenda online. Nataka watu wapeane heshima na watu heshimiane kwa sababu watu wa Makadara. Onake gikundi kimwe kia atongoria Ruto University marigete na mirurugano ya gahihana uthukangia wa indo. Aya ni Remi Osoti mutongoria wa Ruto wa Multimedia University Naker Abichi. Unapoenda pale na kuharibu mali ya mtu, jua kwamba unaangaisha mtoto wa mwenyewe, unaangaisha bibi ya mtu, unaangaisha baba ya mtu, unaangaisha yule guka wa mtu. Kama iwapo serikali haikufanyi kazi, then tunasema sisi kama vijana kuharibu rasilimali za watu sio njia mwafaka wa kutumia wa kuharibu mali za. Gerifa Tarainore FM kuma county ya Nairobi jetagwo Jathan Kamau. Onjoringi gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ mambĩrĩirie kũgacĩrithia ũgitĩri wa biacara ciao na njĩra ya gũthondeka mĩrango mĩrũmu ya cuma magĩtigĩra itikanahithũkĩrwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũgatabanio mũthenya wa rũciũ. Onjoria acio maugĩte matingĩenda gwĩkora magĩtũngio hathara ta ĩrĩa matũngirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga kũrĩa biacara ciao ciabunjirwo na indo cikĩiywo. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna nĩ aratarĩria. Amwe a ahũri a biacara mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi maugĩte nĩ marathomire na mĩrũrũngano ya nahau gabere harĩa matuka maingĩ marabunjirwo na indo cia mamirioni ma mbeca ireyo, makiuga mũthenya wa rũciũ no nginya makagitĩra biacara ciao, gũkũ angĩ makiuga matikahingũra mawĩra. Nitafungua lakini nitakuwa nikiangalia hali ya anga venye itakuwa juu watoto wetu nao wasikii. Tunahitaji pia, so tutafanya kazi tukiwa na uoga. Serikali haina hata ielewi, inakaa kama tu hatujui juu si kitu ni kitu inatokea tu, hata si kitu walikuwa nao kwa mpango, so imetuweka tu hivi. Sitasema serikali ni wabaya ni wazuchi juu pia shida ni venye kuko hivyo. Gũkũ angĩ makiuga matikahingũra mawĩra na wangĩ makiuga marĩ na wagagu mũnene makĩrigwo ũrĩa mageka rũciũ nĩguo kũgitĩra biacara ciao. Mimi nafanya biashara ya kuuza maji na kesho niko biashara. Juu mimi nafanya kazi, sasa hakuna stress zote. Hii side ya juu hakuna stress. Nitakuwa kazi. Alijalishi juu sasa walifanya maandamano pale na bado nilikuwa kazi. Mimi sina uoga. Thutha wa thirikari gũkorwo yũrĩtie arũrũngani magatabania mĩrũrũngano ya thayũ mũthenya wa rũciũ, Akenya metereire kuona kana mĩrũrũngano ĩyo nĩ ĩgakorwo ya thayũ kana nĩ ĩgakorwo na nyanake iria cikoretwo ikiagagia arũrũngani ũrũ ũndũ ũmwe na ahũri a biacara handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nakuo kaunti-inĩ ya Kiambu ahũri biacara taũni-inĩ cia Thika na Juja maugĩte mena hahũ ya gũgatharĩkĩrwo gwa biacara ciao nĩ ekinaĩ arĩa makoretwo makĩgiritania na arũrũngani, ona gũtuĩka maugĩte nĩ methaĩte wega nĩguo gũkagitĩra biacara ciao hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba mũthenya wa rũciũ. Na akiaria kanitha-inĩ ũmwe taũni-inĩ ya Thika, mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a nĩ orĩtie arũrũngani magatabania mĩrũrũngano yao na njĩra ya thayũ. Moses Ngigĩ arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ciumia igĩrĩ hetũku ahũri a biacara Thika nĩ matũngirio hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa ekinaĩ metuĩte arũrũngani gũtharĩkĩra na kũiya nduka ciao. Rita rĩrĩ makiuga nĩ meharĩrĩirie kũgitĩra biacara ciao. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũmenye nĩ twathire hathara yarĩ nene mũno, mũgĩũka mũgĩthũkangia nduka imwe citũ, na koguo rĩu this time hatirĩ ũndũ ta ũcio. Ona korwo nĩ tũrahakikicĩirwo nĩ OCPD atĩ security nĩ ĩgakorwo ĩ igũrũ mũno, ithuĩ tũtirenda gũtake chances rĩngĩ, tũrenda gũkorwo twĩbangĩte na nĩ twĩbangĩte. Mũthenya ũcio andũ nĩ makagitĩra nduka ciao o mũndũ harĩa arĩ, na nĩ njĩrĩte andũ aitũ
mutikahinge mbeca tutigwenderio guoya ati tuhinge biashara kana tugwika ni kwibanga. Rachel Ng'ang'a kuma Juja akĩũria thirikari kunanĩra njũng'wa na arũrũngani na nĩgetha kũnina gĩthagathago kĩrĩa gĩ bũrũri-inĩ. Turamaka muno na tukahoya Ngai ateithie atongoria itu matige kwĩhũra gĩthũri na maranĩrie na ciana ici mathikĩrĩrie nĩ atĩa kũrathiĩ nĩgetha maũndũ maya manyie. Tarĩu twarora Sabasaba mũthenya ũyũ werekeire wa Madi mũndũ arakira ũguo aririkana mũthenya ũcio kaigwo kĩmaka tukahoya magatuhe ũgitĩri. No akĩarĩria arũmĩrĩri a kanitha wa AIC Thika mũmbunge wa Thika taũni Alice Ng'ang'a nĩorĩtie arũrũngani gũgatigĩrĩra nĩ maiga thayũ na gwĩthema harĩ gũthũkangia indo cia hũri ya biashara. Nasema siku ya leo nina declare kama mama yenyu na mheshimiwa wenyu ati siku ya kesho hakuna damu itamwagika Kenya, na siku ya kesho hakuna biashara ya mtu yeyote ambayo itaharibiwa. Watu asubuhi itakuja na jioni itakuja na maneno itasimama. Huyu Mungu wetu ambaye alituita our way maker, he will make a way for this country Kenya. We don't have any other country. Maneno itasemwa mingi, uongo itasemwa mungu, lakini neno la Mwenyezi Mungu litasimama. Ino ni ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Gũtia kĩhoto ti gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtũũraga na matingĩhota gũsuppress kana kũnina maũndũ maya na gũtũnina, no matũthikĩrĩirie. Ithuĩ tũtiragũra guoya, maũndũ mau mothe marenda gwĩka rĩ, ithuĩ tũtirenda kũigua na tũtiragũra guoya tondũ nĩ tũĩ nĩ maũndũ mabangĩte nĩ ũndũ wa kunyamaria yuthi. Hizi ni kuwa tu inaua watoto. Sasa kama huyu kijana ni mtu wa miaka 29 alikuwa na future yake ndio hiyo. Akarigwo na kĩndũ kĩritũ thakame kamata, akarigwo na kĩndũ kĩngĩ thakame kamata, akarigwo na thutha thakame kamata. Ndithathiaga tukire nyama-inĩ ĩno ũguo mwena guoko-inĩ kwa right kĩhĩtũkĩra gĩthũri-inĩ kiumĩrĩra haha ũguo haha na fracture bones mwena wa mbaru. Rĩrĩ gũtanyĩtwo mĩrũrũngano ya Sabasaba mũthenya wa rũciũ, mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio memenyerere amu mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩra ikuũ cia mbeũ njĩthĩ na ona angĩ makagurara ũru. Na torĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria ruo rwa ikuũ cia mbeũ njĩthĩ to andũ a bamĩrĩ maroiguaga marĩ aika ĩndĩ nĩ nginyagia mũingĩ wa bũrũri wothe. Ithe ta Gen Z tutiraumira ni koro tutire na ũndũ wa gwĩka tumira tondu we are very hurt by the injustices of our country. Mĩrũrũngano yothe ĩrĩa ĩrakorwo ĩgĩtabanio kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ĩrambĩrĩria ya thayũ no ĩndĩ ĩgacoka kũingĩrĩrwo nĩ mbatũni ĩrĩa ĩracũngĩrĩria hathara nene. Leo mimi kuomba serikali katika national anthem yetu kuna verse inasema haki iwe ngao na ulinzi. Mimi ningependa rais yetu akubali haki iwe ngao na iwe ulinzi kwa wananchi. To hathara tu ĩndĩ nĩ nginya andũ ethĩ gũte mĩoyo yao. Boniface Kariuki mwendia wa maski na ũrĩa wahũrirwo rithathi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ona rĩu ndarĩ arathikwo, no ũyũ nĩ ũmwe gatagatĩ ka aingĩ arĩa matigĩte bamĩrĩ ciao na kĩeha kĩnene. Ũcio nĩ wa mwana wa my sister nĩ tũrigithĩtio nĩ gĩko gĩbonia kĩrũ nĩ mũtheri ũmwe, tũtirĩ ũhoti ona hanini, tũtirĩ na ũhoti na thirikari ĩngĩtwara mwana ũyũ nĩ tũrehe gũkũ tondũ maũndũ mothe tũngĩhoka ũteithio. Nĩ arahurũkire rĩu tũtirĩ ũndũ tũngiuga, ararĩ na mũndũ ũrarĩ na meciria mega na marie. Rita rĩakwa rĩa mũico kwaria na Boni nĩ anjĩrĩte ũrĩa angĩenda kũiga aciari ake wega amakĩre nyũmba. Onayo bamĩrĩ ya Stephen Mwangi kana Joshua ũrĩa aroĩkaine kuma Kamu Kabi Kĩgumo ndĩninĩte kiumia kuma ya mũthika ũrĩa wahũrirwo rithathi nĩ borithi mwena wa Mwiki maumĩrĩte kũrũrũngana makĩmenereria kwahamwo na kũragwo gwa kairĩtu kanini. Nĩronire Pasaris akoete mũbujano na bunge arago mũtiganĩrie demonstration hakuhĩ na borithi kana hakuhĩ na bunge. Shame on you. Bunge nĩ yao. Ona mĩrũrũngano ĩgĩtabanagio andũ ethĩ marorio kwĩmenyerera amu ruo rwa gũte mĩoyo yao to bamĩrĩ ciao ciroiguaga ĩndĩ nĩ nginya mũingĩ bũrũri wothe. Tondũ na angĩkorwo nĩ tũrenda gwĩka demonstration kwanza kũrĩ ciana citũ tũramũhoya ona demonstration ĩgĩkwo mũtigetĩkagĩre cingagĩrĩrwo gĩciaca, cingagĩrĩrwo ũhoro wa haru na bara, nĩ kũguo gũthũkia gũtingĩteithia. Ũngĩkaigua mũndũ agĩkwĩra kuwa kĩbiriti kana nyita kĩmũtĩ ũhũre your neighbor ũkamwĩra aca nĩ ndirĩ Kenya ya mũthemba ta ũcio. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithĩra. Nĩguo menye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ,
turumirire kugerera Twitter handle litu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Igongona ria gucakaya muiritu wa ukuru wa miaka 17 Emma Wanjiru uria wahurukire kiheo ciana cia mahatha matatu nirigagaire thutha wa aikari kurorongana makienda ithe aikio ngono makiuga ni akoretwo akihahama ciana ciake cia iritu kimwiri iria ni hamwe na mutigaire Wanjiru na tora Joseph Wachira aratariria muci ucio ningi kuri na ngucanio igie ureri wa ciana icio ithatu cia mahatha iria Wanjiru aratigire. Kurerikana ithe wa Emma kana Joel Muiru wa ukuru wa miaka 55 kuma guku Kibiko Kandara akoretwo agikoma na ciana ciake cia iritu kuma cirĩ o nini no mahura riboti ya ngero ici kuri honge cia ugiteri ikahithirirwo na aya ni ari yake eri aria riu thutha uyu macokire makihika. Papa itu de class 7 niokaga witu bedroom tondu ni atikaga matezi mamitu ni anyua ndawa cia toro auka kunjita muthenya umwe ndi toro ri kigua ni kunyita ranyita kia hinya ngita mami ngimwena mami tukaone papa uri arajika papa ne gwira ni muguruki ngimwena ndiramenya uri ndirauga tugita papa mukuru neiba na tugita shosho ndatwario thibitari na tugithi tukioithio bi kila kitu na P3 na tugiuka na mami akira papa ni orire miaka 2 na tukiaga kihoto na ngiro ni ngurutirwo mburi na ngirutirwo mburi kwari 208 ndio ndari class 8 ndio mami tu ni arwarire agitwarwo thibitari Mathare ndiganire ni ndari munene na ndiga agitutigire na papa itu papa ni angire muno ihinda riu akiendaga kunyita kia hinya no ni akiremio finally ni nderithire ngira andu ao ri ni manjerie ndiracambithia family ni ndiraria maheni na ndeto icio igithira na ni kumana na u aikari mambite kurugamia mihango yothe ya mathiko ma Emma makienda ithe ya Bekio ngono kuona marekwira ona mahatha matatu maria Emma arageire atanahuruka maya gukorwo marari maithe. Sister yakwa ni ahurire thimu akijira heno ndu atari ahota kunjira akindariria ndoire ikinya ngithie kwa munene ndathi kwa munene ngimutariria ndamutariria ri akiuga ndeto icio tondu ni cia tenere ni iramucinda na riu ri ni amwirire baba wanyu ri agikorwo ndeno ni yaku ko niguo raugite ri ni ngumuoha nayo no ihithukira ria muingi na maabitha borithi na ni towe wega he gikuyu mburi ngeni na mirio gwaku no nginya gike atia ire kwa neighbor na handu hatweterere ingira kwa neighbor ri katutangiamba tumiohe maguru mau tumitie mutwe to uguo kwina ngucanio ya mahatha macio matatu maria ni matuhi magukorwo moko-ini mao ona marikia kuma thibitari-ini munene wa Murang'a kuria mari nginya riu niguo twanyitwo tugitwarwo ofisi ya social worker no tukigira kwa ofisi ya social worker twakoria mena craft paper kandikitwo details cia mwana gatuti ukura cia umire kandikitwo details cia mwana magitwira atiriri na tondu ithu nitwona ithe wa mwana ri inyu mutiri na haki ya ciana ici handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Kibiko Kandara muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Na riboti ya Wachira no yagotutirihira mohoro maitu mothe ma muthenya wa mothe ngondere utuko mwega ngai wa muoyo wa kwende na kumenyerera muno njitagwo Jeff Moga wa Waithera. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ministry ya ugima wa mwiri ina campaign ya kuheana njanjo ya typhoid na ya githuku thiini wa kaunti ciothe 47 kuma tariki 5 nginya tariki 14 mweri wa mugwanja mwaka uyu. Ciana ciothe cia ukuru wa mieri 9 nginya miaka 14 ni ikaheo njanjo ya typhoid, nayo njanjo ya githuku ikaheo ciana cia kuma mieri 9 nginya miaka 5. Njanjo ni njagiriru, ni rutaga wira na iraheanwo hatari marihi thiini wa ceceni ciothe cia urigitani, macukuru-ini, thoko-ini na kundu kwa ihoero kuria gugukuhiriirie. Typhoid ni murimu ugwati utheremaga kugerera irio na mai mena giko. Ona thutha wa kuheo njanjo ya typhoid, thingata utheru wa mai na irio. Murimu wa githuku naguo ni utheremaga na ihenya ukarehe mogwati ona kana gikuo. Njanjo ni njira njega ya kurigiriria githuku. Rekei turigiririe ciana citu kumana na typhoid na githuku. Ndumiriri ino wareherwo ni Ministry ya ugima wa mwiri manyitanire na UNICEF na WHO. Durumeni ya Inoro FM. Ndakugeithia muno muthikiriria mwende wa Inoro FM gakinyitwo gani tabarera-ini no wende ta muno witagwo Durumeni
jitagwo Dr. Mugikonjo Bazenga Senior na ndire wiki twena Professor Faul Mwangi wake Visho. How are you, brother? PhD ndimwega muno bwana Mugikonjo Senior Bazenga Senior ndakana gukuona. Yes, ndakana gukuona. Thank you muno. Andu ni makoretwo makijira geithia professor muno amuona mugeithie na ngwiciria ngeithi icio ni cia gukinyira ni cia nginyara na ndi mutumena ngeithi bogi 10 ciaku ni kumenya kuria guciga to ni nyingi muno no container yacio ri container yacio ndingiaga haria cikuigwo to nani ningikwiraga atiriri he mundu he murata wakwa westagwo Soja kana man anjiraga atiriri we ndagurire handu ha gwaka kio acha agurire handu ha gwaka mucii kureithia na kurima. That's good. Koguo wi kuigwa uguo ri kamenya mundu ucio ena warie wa ngundu. Thank you muno. Karibu sana. Thank you muno. Na hari undu ukoretwo ukingia meciria na ngakorwo ngiuga ririo guka ri no nginya twarie urehe hari andu mathiaga gwika kaundu kana mundu akora thiini wa undu ri akoiga indeka uguo ri andu mekuga atia ati andu mekuga atia kibicio ni ikarirwo muno ne kibicio ugakirwo guo kaigwa he maundu matirathie na mbere uria kwagirire ni wiro ni ngutiga riu ndikwenda ni ngutigania ni nguma thiini wa kihiko giki ni nguthie ni biacara no ni ngumiga no ni unyiririo ni maundu no mundu ucio aroria atiriri andu mekuga atia na ni ukaga na topic ira ni uthire na barabara ndio mundu ni akagera kiratu gigacoka gathi gikarehe wari mwari wi barabara gigakuhinya muno kaigwa aigiki kana gukigathi no gatagate ga kuma haito aria njigagirwo ni ngari hairi yari ngithie kwa baba mbuthia ri kuma hairia guikuruka haito ri ni tuge thiete na maguru guo ni ta ndagika 7-10 kiratu kiu ngaigwa gitinge nginyia no ngehinyaniriria na kio ngoiga nguthio na kio ugu andu mekuda andu macamania na ni ngithie maguru nyama therire andu mekuga atia eo ni mbogo aikia wa mbere ngigeithie athikiriria itu kure guothe maruma ngithie kanitha ta kawaida ndakira mwathani thengio ni kurathimo ndamenya ni uthire na wakirathimo amenyage okire muhunjia tigano hale twakihirwo kara magithio ni Inspector General Kaja no magithio ni Mr. John Mwangi Gathige na ndimerete mathikiriria na Genomis Genomis mwenyewe nyabe ngwire ciugo ici muthuri ti Mugikonjo muthuri Dr. Mugikonjo Bazenga Senior ngai yake nyumba mutiareho ngihikania tinyo mwandahire mutimia ngianjia biashara mutiahende mutiandahire mbeca ngithie thukuru mutiareho mutiarehire bithi mutiamenyire ndaingirire atia ngigura gathuti gakwa mutiareho ndoka kumwita mucemanio mucire handu mugie ndundu yakwa na mutiareho kiambiriria njike atia muthenya uria gokira wicirie horo andu makuga atia hau niho mathina maku ma muturire magakwanjia muturire ni waku na ni ndurite ngwirite Mugikonjo ungigakora andu magitengera tauni ri tiga kuma join gutengera ngikwira kuri mundu ratengera akarutwo thakame ya safe mwari wanyina kuri mundu ratengera thie interview kuri mundu ratengera thie akanyite ndege nigetha thie thafari na kuri ratengera na kurorera borithi na kuri ratengera ni kuhuthia kioro no the marikiine mari wagitengera ria kuri aki wakimoria ciuria ciaki ekandaugaga ngothore kone koria mugoria kumobathari ngomenya mobatha gutikire ihenya ati okakinya Nairobi ri ati ono ria ndona abiria kirigo kai kwage gwati guku turukora mamenyete guthiaga kahora gukorona ndothe ni kuhiuka maraiuka ego ndi henya guku ni kuhiuka kuhiuka ndukenda ukira ati Mugikonjo na nigetha menye mbogo yo waikia ni ya bata muno ri muthwaendi ndiraugire atiriri pilipili ucio ila ya kwaciani ni kuonone tete meciria macio woka namo ndukanetinde ukiuria muthenya no mwe Mugikonjo ngicoka cikuriragia mundu guthoma niki na ni ndiga ni andu mathumburagwo ni maundu mene niki so itua rire ungigwa mutimia ni akunogirie ri ndananogia bururi niwe anogia mwire Kanyanga Makumbwa tondu tikwandike Biblia-ini kiambiriria kana kugurio kana Habakuku atinoginya twaikana na mutimia uyu agitweka thina kuri nie ri muturire wakwa ni wa vatana ni uri goro ukira kuiga kiumbe nyumba kirangia koguo ndikwenda kumenya andu makuga atia tondu no muthita moretie no maragia matua ni makwa na maria ngutwa ni monjikaraga namo so no njire mundu othe uratuthikiriria ugiona business ni kugire ati urariha rent na ndirahota kurihwo ni biashara urathukia mbeca njega na project njuru koguo uguthio thine ukiuria andu makuga atia mundu mugene gukunja kunjaga mburi na rua akauga reke ngambie undu ungi tondu undu tike undu ti umwe
wakinya handu ngithie wone mugunda wina guo eka ithano na ni gukinyira handu agia na mathina maingi muno waga mbeca cia wikira muhuko tiga kuria andu makuga ate warenga ika imwe thiu mithore wega renga ika imwe wambe urie no ngiona ni uthire gukura muno ciana ciaku ni ikoragwo igucuthiriirie muno ri andika haria kibao kinene plot for sale mona kuria guothe mari kana maigua ithina rendia mugunda mambe moke magikuria kiuria baba weciria ate makurehera 200,000 ukamba kuhuthia muturire koguo tiga kwiuria andu makuga ate ni kinya ngari yakwa no ni ndanenderia ngari yakwa barabara Mercedes Benz KB 865H C240 compressor getia Uber nginuka na Uber ndiendire kuria atiriri mugikunjwa kuga atia tondu ngimigura ri mugikunjwa ndariho gutire kindu anyongereire ndakimu factor in programming yakwa nikia muturire na ndari handu ariho ngihikia mutimia yakwa kana waritho rimwe ri kana wainioro rio njeri ndiamuritie mukwenda hikio riku ndahikagia mutimia ari wakwa ngicoka cukuru ndacoka tondu githomo ni giakwa so ndukanecirie maundu mandu ririo reka maundu maku tondu muthi mugikunjo wa kanyumba thaka kuria gwaku gitagwo gitengera ri orie murango na guku ri oigwa mundu akaga kuhe no ko murango uyu arorie mwana wa ngongu uyu ni ukigucagia rera riega muno kayoronire ni rohora ndeithia kio kiratu batheke ego ndakwira mundu taujuke gwaku kwira mukunjo nyumba yo ni thaka pio no ko urasetire murango urorete Ngong Hills David cia guthondeka thitima irabirire kogu ni ikagerio ruhuho rutheru no mundu ucio kagukuraga ngoro tigana na andu mwire uguo niguo ndonire kwagiriire ndio gakinya gwaka yaku ri ikio karoria murango na kou ndeki uguo orani ndagora ngari yakwa ya mbere ri he mundu okiria kinjira he ngari yo ni njega no muthemba ucio wa ngari wagura ri ngari yo ni tengeraga muno na to ni hindi uratwarithia ngari yaku ya mbere ri nduragirwo ni kugura ngari ukiraguria kibau aguthi 20 km per hour kimaro guo ngemuria atiriri ngari urendaga ngure we ngwiciria meciria-inĩ maku nĩ ngari ya bunda kana ya ng'ombe ya bunda ningĩ ngari nĩ control gũtirĩ ngari ĩtateng'eraga ngari icio ciothe nĩwe ũkũranga maguta ĩna burĩki ĩthiĩ kĩbaũ ĩthiĩ 30 ĩthiĩ 40 ona mũndũ ũcio araigua okaga gũgũthũkio meciria bũrĩ tigana na andũ mũgĩkũnjo wathiĩ waigua nĩ kwenda kwenjwo kĩongo nuthu rĩ thiĩ wenjwo kĩongo nuthu waigua kwenda gwĩkĩra macicio marĩa makoragwo mahana microscope mahana binocular rĩ ĩkĩra mo na ndũkoria andũ ũhoro waku mũgĩkũnjo wathiĩ wikire thuti ya raihari mere ni ugurithio ukimenyaga wethi thimo iri okwenda no muturire ni wau mundu ahejio ni make niguo hau ni hega muno hau waria wega muno kwanza hau hakuga ati muthuri okorwe na eka ithano ndakaikaria hinyirirekeire renga gicunje ona he muthuri ndirathomaga rugano rwake rurangenia muno muthuri ucio ageretie maundu maingi muno kageria gwika maundu megie horticulture akageria kureithia ng'ombe akageria maundu maingi muno na thutha wa kugeria maundu macio mothe ri he handu akinyire to ni akegurite kimugunda kinene ri akiona he ni agire mbeca muhuko this is it na tondu ari na ikaigana rimwe ari akiuga kibao ni giki ati ni kiehere na to uguo turaraniria naye muthenya wa muthe ngwiciria na mucio ni arekeire gwake kumweka mugambo wa murimi eko ikarire na mentality andu makuga atia again hypertension again depression again stress na niguo tutigagira atu koguo kindu kiria tugwika ri ni tutiga gutinda tukigio akebicwe kuga atia andu mekuga atia ati andu mundu anyona njikirite kigoti na ngofia na riua akuga ati mwire ni waku urugare ni waku na niwe murwaru ti warwaru na guti mundu iguagira mundu chama saidu ngai kya mwiko kana sayo shera chama mundu iguaga ruo rwake na mwago wake koguo ri uturo no nginya uthie na mbere na to ni njuya ndore makoro mahinyiriirio ni uhoro ucio wa andu mekuga ati ari beciro nae ni umoe ni mokire matige kuga ati andu mekuga ati ndo John wiga tundie mugunda andu mona mugunda ugiturangwo mona sabe akirago guku mekuga ati ni mari cia mugunda-ini ucio waku ni mari cia hau mugunda-ini waku ni mari ho kigura taito ni mandikitwo wakimarehe akindure kimone andu kanera ndukinyogia kanyumba tondu na ni nyumba cia kwa itihinguragwo ni andu gutie mahiga marehire moke mamoneka ni makire gutire thimiti marehire gutire muthanga mokaga na guthukia mucii etwa muhunjia ura hete ngoro na gitio na ti hunjia the metagwo kuria hunjia wataka kitu seria muhunjia mutakatifu ukamurehe mukahoya mwihingirite ngatho mwihingirite tondu thietho ireki mwaniriri no timo milioni ni wega muno yuma tabarere ya Ndurumeni mitambo-ini no wendete muno mitambo-ini ya Inooro FM tukwira ona Jumapili ino ngiukite no tugacamania ha
Professor ukugate atukiumagara gacokia ngatho muno ne andu acio magututhikari nacio mandika message nyingi muno ndumiriri nyingi muno tugacokia ngatho nio na ngakimera turi okuo na ndagitari Mugikunjo na juma video ingi no tugoko mathao macio na ndemere mundu ngenda kunyona ngoragwo hare hetagwo Muthaiga North Road uhituke kindu gitagwo Roasters na Sunstar 27 meters ni ukuona kibao kiandikitwo Quest Pinnacle hau na Panorama hau niho ngoragwo namba ya wabici ni 0116 13 0116 13 na yakwa binafs na njada mundu anyandikire ndumiriri ni ngumucokeria 0722 633 021 Yuma tafarira ya Durumeni na Durumeni itono turathie na mbere na kumeikia mbere gitagwo Dr. Mugikunjo tumana Professor Paul Mwangi Kibisho PhD QBHSC. Thank you. Durumeni ya Inooro FM tukuhotithagia kuona muturire na ritho ria mwanya ukahota kuona kuraya na tukanora meciria maku wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utwikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM Inooro shesheni hakuhe nawe. Mwathani wakwa ndoka mbere yaku ndenyihetie nigukorwo ndi mwĩhia nindakuhoya ũnjiguĩre tha baba nĩguo ihoya rĩakwa ũhote kũrĩigua mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ndĩragũthaitha ũtũiguĩre tha baba tweroherie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ we Ngai nĩ tũgũbatarĩte mũno ngoro-inĩ citũ nĩgetha ũke ũgarũre mĩtũrĩre itũ na ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũgacoka na thutha rĩngĩ nĩ twagũthaitha baba ũtũigue na ithuĩ tũgũtũra nyũmba-inĩ yaku haleluya huho nyingĩ irahurutana thĩ imwe ciacio irĩ cia gũtũhahũra nĩndakũhoya Mwathani ũtũhe hinya wa gũtũrania ithingithĩ icio ciothe mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ndĩragũthaitha ũtũiguĩre tha baba tweroherie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ no tunyani nĩ mũingĩ ũhahami na kũhinyanĩrĩria gĩcambanio na kwaganĩra kĩene ngoma kĩhanda gatagatĩ-inĩ gaitũ mathĩna mokĩte marĩ maingĩ ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ndagũthaitha ũtũiguĩre tha baba tweroherie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ
wakwa mwathani wionanie ngoro cia andũ aku ihote kũgarũrũka magwĩtĩkie na makwĩhoke wiki mũtũrĩre ũtuĩke wa kũgacĩra mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ndagũthaitha ũtũiguĩre tha baba tweroherie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ndagũthaitha ũtũiguĩre tha baba tweroherie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. Thank you shoto mwitaga Professor Dr. Kevisha orubura karitagwo mwathani wakwa ani mitambo-ini ĩrĩa wendete mũno mitambo-ini ya Inooro FM ona mucio wotugi notana ĩhi no ucio koragwo wehokeire gũtwarĩra andũ arĩa wendete harĩa ũrenda no ucio wehokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru no ucio wĩhokete wa gũkuĩra indo ciaku cia bata no ucio gũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja kĩa ndege kana gũgũkua mathaa-inĩ motukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku rĩu tũrakũrehera Wigo neno nĩ njĩra njega thũrime na njokeku yo kuina na matereba mena wĩigĩrĩrĩki ũndũ mũgani atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ namba 20425 onawe ũkuona wĩigĩrĩrĩki. Wigo, let's go. Na rĩu mũthako wa Rebesha Maisha nĩ ũcokereirie nĩguo gũthakĩrĩria mũtũrĩre waku makĩria na wĩna mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari tabarĩra-inĩ citũ ciothe na kĩrĩa ũbatara gwĩka no kũhũra namba ĩno *272*1# ũrĩgwo kũhũra *272*1# ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Rebesha Maisha nĩ ĩtũkie na gathũrimwo nĩ BCLB license number 199 na mũthako ũyũ ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 na ũririkane ciothi no cigũkuĩre meciria koguo uthake na wĩigĩrĩrĩki. Nĩ ngwĩrire na ndakwĩra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya kũrĩ ũndũ nahe ndirĩ wiki no twĩna mũthuri ũgwĩtwo Rucho Mwangi. How are you sir? I'm fine. Na nĩ ũkwaria wanĩrĩire mani nĩ ũkwaria tũkũigue nĩ ũkwanĩrĩra hanini ũhoro waku? Ndirĩ na ũru ndĩ thayũ. Nĩ ndakũnyita ũgeni? Nĩ ngatho. Na kĩgeithia mũthikĩrĩria Ngeithie na nigetha ũgĩtwambĩrĩrie na ihoya mũthikĩrĩria na mwĩroreri tondũ twĩ thĩinĩ wa Facebook ya Inooro FM twĩ thĩinĩ wa YouTube twĩ thĩinĩ wa TikTok kũu guothe gũtirĩ handũ tũtaraigua ngina TikTok guothe mwĩthayũ athikĩrĩrie na eroreri Inooro FM ndamũnyita ũgeni hwainĩ wa ũmũthĩ tũkorwo tũgĩtereta tũkorwo tũkĩruta maũndũ matiganĩte nigetha tũhote gũkũrana nĩguo kũrĩo na kuo mũtho kana ona ĩrĩ onete yo tũhoithie tũtikwamba kũhoya ĩtarĩrĩ ĩtangai nĩgetha rĩrĩ akorwo hamwe na ithuĩ tũtwarane nake no tuge ciugo Ngai ihinda rĩrĩ twanjia kũheana ũhoro Ngai atĩkĩre gũtwarana na ithuĩ nĩguo na hingũre gũtũ kwa mũthikĩrĩria na mwĩroreri nĩgetha akorwo akĩnyita na oho mwena ũrĩa ũngĩ wa mwĩroreri akorwo angĩkorwo atananyita handũ ndakahaicie cukari akorwo akĩũria nĩguo tũkĩerethera kila kĩndũ nĩguo ndagĩkũnyita ũgeni karibu sana nĩtũkoretwo tũkĩgiwa mũno nĩ maũndũ matiganĩte na makĩria mũno maũndũ megiĩ ona kĩrĩa wĩtagwo ũrathi tukerwo atĩ nĩguo kũhanĩka ũũ rĩu nĩ ngũririkana gũkũ mitandao-inĩ tondũ nĩ ngoragwo ndĩ kuo mũno nĩ thikagĩrĩria andũ ũrĩa maroiga ona no kuo ndakũmenyeire na wathikĩrĩria rĩ ukaigua andũ nĩ marataruherwa rĩo rĩtwa atĩ tũgĩkinyanga mweri wa 6 ndũgũthira atĩ ũthamaki ũyũ wĩkuo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ ũrathira nĩ gũkorwo woetwo atĩ nĩ mũndũ wĩtagwo atĩ Habinga no dunia cio magitaragĩrio ũguo na rĩkĩo ndĩroigire atĩrĩrĩ reke ũkei nĩgetha tũgeria gũtũtarĩria atĩrĩrĩ ũtwĩre tũkinyĩte ha na nĩ maũndũ marĩkũ maya mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkia na marĩa mũndũ atangĩtĩkia tatũtageria gũtũthathaũrĩra hanini tondũ ndĩrarigwo handũ haha rĩ ndĩrenda gwetha harĩa gwetha uthio kathiaga guo nigetha hote gukagucia nigetha hote kurutania na ndirakona ndona tareke twambe tucoke haha uguo tutire na
nitwagire umenyo wa gukurana koguo maundu maria twikaga mundu ekaga agiciragia undu muna no agekorera ti undu muna taru kwa muhiano ni njugaga wega ati hindi ya tuguthie cukuru twathie cukuru onokorwo wathomeire cukuru iriku kigerio giukaga kimwe ni uhoro wa ma kana guthomera miti mingi kana bagaria kana uthomere bagaria na uria ungiathomere Nairobi school kigeranio ni giki kigeranio ni kimwe no twakinya uhoro wa ndini kigeranio gitiukaga kimwe niki kigeranio ni kiriko riu ri yani titakigeranio tari kimwe kila mundu akona maundu make no ithe muthia to umwe tondu muthia ni umwe ati ni tugathie mucii ucio wa tene na tene muthia ni umwe no haha uguo tita tuthia kumwe acha no taru mutwarire wa ngari ungeneana ngari ire yaku nigethe ethie irabatara mundu ucio wanengera arabatara gwika o uria wikaga niguo tondu ngari iyo ri mumithondekire hari uria ameigire no riu twakinya maundu-ini ma Ngai o mundu aroka na kiundu o mundu oka na maundu make formula ciake iri huno thina wambiirie yani uhoro wa Ngai niguo kuagwo itheru riu tungirora taru kwa muhiano ngari KA njikire namba ya mwisho KZ utire na ngari cio bara kwena cio nisi kwanza muno Nissan ngari yo ni yana kindu 1999 niguo ngari yo ngikorwo ni ya dithuru ta makadire yekirwo mai ati gikorwo ongikorwo ni ya dithuru ndiri yekirwo mai tagi ndiri yekirwo beturu acha na nikio etoire niguo ikagirwo no korwo ngari yo ni ya Ngai nigetha ndenda netigathi orauga tubethe no korwo ngari yo ni ya Ngai korwo ngari yo ni ya Ngai ingire mai mangire mahoerwo ingirwo ingire rekirwo mai ingire ahoerwo mai mangire mahoerwo mekirwo rekirwo mai ma cumbi ati korwo ringana witikio waku wekira mai ni guthii kana tu kira thu wenda guthekia ati korwo ni ya Ngai ndakorwo Ito atiriri tuge okorwo ni ta Nissan ni ya Japan ni ya Japan mu Japan ugite okorwo augire ikirwo dithuru hari uguo hari uria tari manyuo ndiri yekirwo kindu radiator ikirwo mai kana ikirwo coolant engine ikirwo mai okorwo ni kiria etagwo ati hari uiro ikirwo fulani hari uiro iria ikagirwo ngari ungimiona bara ni tondu ni hiturite hingitie maundu mariku mathani macio no ithe turathua niki ni tondu mutumbi kana ule watumbire uraugire tuikarage tiguo tuikaraga manyu iria tuheire manyu itu ni twamitarurire mundu ekaga uria kwenda no ya Ngai no itui ya maundu maitu tutitaruraga uturaga uguo menyereire ukaigua no menyerere ngari iyo riba thie taru ngari cia Germany tutiekiraga hinya kuona thi ukahare tari imwe ukahinya ukaingia oria na mwaingagira ri no kahinya thi hani kaingiria hani ni gathi nitiguo no riu ri ni ungeja ku acangurie ni ndire tikia gwikira ta eno gutire kundu ingithie no riri ndigarwa nyita maundu maitu twikaga straight twikaga ki straight no twakinya uhoro wigie Ngai tukanje itheru haiya itheru rikaingira na nikio twina thina tareke ngwire mathina maria mothe twina mothi ndauga mathina ki maria mothe twina mothi thina ni witu na Ngai thina wi gatagati gaitu na Ngai thaici gina kuma gina uteti muru uthamaki uria yani uthamaki andu maroria ungithia atia kana ungihera atia maundu macio mothe thina witu wi gatagati gaitu na Ngai tondu ria atiriri Ngai atoe maundu mamu ni turagerera take ngurie Ngai tondu ni ombire thina kiugo kimwe kati ndaugire ni kugie na gikiuka ngire ni kugia na gukigia ta njira mathina maku Ngai angimeigirira kiugo kimwe uguo kana kaya tangitikira amagwete o kiugo kimwe tu no gitume thi ihune kimwe tu ito gitume koguo atiriri angikorwo Ngai ni kuharaharire kana ciugo igithira ari okuona noe tondu ni twararira
nĩ twakoma rũgitoi nĩ twatindĩra nĩ twarokoma thibitarĩ maũndũ ma mothe nĩ Ngai wathire niĩ ndiendaigua gũthiĩ gwake no rĩrĩ information nĩyo tũkinyĩirio njũru ĩmwĩgiĩ tũgakinyĩrio information njũru ĩmwĩgiĩ tũkaheo manyuo ĩrĩa tagĩrĩire koguo hau nĩ twaingĩra ũhoro wĩgiĩ ahunjia na nabii katiho matiakunye rĩu itiho makunyĩrwo tondũ atĩrĩrĩ Ngai ndarĩ na thĩna yani Ngai ndarĩ agarũrũka Ngai ndangĩtũmba acoke atũtece nĩ manyuo ĩhĩtanĩte koguo tũrahũthĩra ibuku rĩrĩa rĩtagĩrĩire tũrahũthĩra manyuo ĩrĩa tagĩrĩire na ndauga ũhoro wa Ngai nĩ waingĩririo itherũ na nĩkĩo hena self faith we atĩ we ũrona atĩa yani atĩrĩrĩ no twakinya ngari-inĩ gũtirĩ we ũrona atĩa ĩkagwo twakinya ngari-inĩ atĩrĩ we ũrona atĩa no twakinya nĩ maũndũ ma Ngai we ũrona atĩa nĩ ũrĩa ndĩrona yani Ngai twamũkuire atĩa tũkĩmũhũthia ndĩko nyita harĩa thĩna ũrokĩra ka Ngai twamũkuire atĩa atĩ ũhoro wa Ngai nĩguo tũra discuss tu nĩ ũrĩa tũgwĩka no ũhoro wĩgiĩ ngari ĩratwarwo ũndũ ũmwe ĩratwarwo ũndũ ũmwe andũ othe thĩ othe yoima haha yatwarĩrwo mũcaina rĩu rĩ yaneo mũndũ mũirũ yaneo mũthũngũ andũ othe maratwarwo ũndũ ũmwe ciothe nĩ ũndũ ũmwe tathigĩrĩria ngwĩre nĩ possible tarĩu andũ no twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ anabii a maheni mũndũ ecirie atĩ ũcio wao tu wa maheni na nĩ mũndũ atenyerio nĩguo hĩndĩ mũndũ agatenyerio nĩguo acokaga kũmenya Ngai kari wa maheni mũtiarĩ na Monica twarĩ nake haha mbere nĩ amenyaga by the way Monica nĩgetha tũririkanie mũthikĩrĩria rĩ nĩ mũtumia twaragia nake ũrĩa wa kũgererio brain washing agakuĩrwo meciria make nĩ mũhunjia na agatwarithĩrio maũndũ maritũ mũno mũtumia ũcio tũrarĩrĩria ũhoro wake mbere nĩ amenyaga aca ndoĩ no rĩu ũngĩka atĩ koguo atĩrĩrĩ number 1 ũmenye atĩrĩrĩ tũragwa magerio-inĩ tondũ twĩna manyuo njũru tondũ atĩrĩrĩ tarora manyuo njũru ĩrokĩra ha atĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ tondũ tũtirĩ na manyuo ĩrĩa ĩbatiĩ nĩkĩo mũhunjia nĩ ekũhota kwĩra mũtumia wene ruta nguo na ĩtĩkĩre na ndareyũria kĩũria tondũ na ndoĩ kana nĩ gũbatiĩ ũguo areciria nĩ kũrathimwo nĩ mũhunjia nona harĩa thĩna ũrĩ hena thĩna yani hau nĩ haingĩra thĩna koguo atĩrĩrĩ ta reke tũcoke harĩa zero ũguo tarĩu nĩgetha ũmenye mũnabii wa Ngai na wacaitani ũngĩmenya atĩa kana mũtũmwo reke tũhũthĩre kiugo mũtũmwo wa Ngai na wacaitani tofauti nĩkĩ tondũ atĩrĩrĩ nĩ tũngĩona ũguo mũndũ no anjie kuona ũcio wao nake nĩ ekũra tondũ atĩrĩrĩ ũcio nĩ Monica wekwo ũguo ekũrĩa rĩ ũhoro ũcio wĩ Nyĩrĩ ũhoro ũcio wĩ Mũrang'a ũhoro ũcio wĩ Naikuru ũhoro ũcio wĩ Gĩthumo gũtirĩ handũ hatarĩ andũ manyitĩtwo atĩa ũguo mĩgwate andũ me mũgwate tondũ nĩ gwakinyire atĩrĩrĩ ũngĩthoma Mathayo 28 harĩa mũico ĩroiga atĩ thiĩ thĩ yothe mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa ĩtuge roiga Mathayo 28 Mathayo kĩrĩa ndĩ Mathayo-inĩ rĩu 28 Mathayo 28 harĩa mũico-inĩ harĩa 19 Mathayo 28 tondũ Mathayo ĩna verse 20 peke yake ĩroiga atĩrĩrĩ ha verse 19 nĩ ũndũ ũcio thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru andũ Jesũ arauga atĩ thiĩ mũgatũme thĩ yothe ĩtuĩke arutwo au akwa ũmũthĩ ũyũ mũhunjia ndaugaga atĩ acirika akwa akĩrĩ guo kũrĩ ona andũ makiuga mũhunjia witũ tũbatiĩ gũkorwo tũrĩ acirika a Jesũ kana mũhunjia kũringana na maandĩko a Jesũ no rĩu ũmenye ũyũ ona ũrauga atĩrĩrĩ we wĩ mũcirika wa kanitha ĩrĩkũ one ĩtugo ndĩmoranagia ũrũmagĩrĩra kanitha ĩrĩkũ rĩu nĩ twehereire ũhoro wa rĩrĩ koguo tũtirũmagĩrĩra Ngai na tũtirũmagĩrĩra kĩrĩa ũrĩa kwĩrĩtwo na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ Jesũ ndarĩ na arũmĩrĩri no na kanitha ona kanitha ciretanio na ng'ania
ni we ni getha tukone ta tureka atia ati mundu no neke ta huru uira wa mani atiriri tugaga acirika akwa ugu niguo ngorete ngigua niguo acirika niĩ gwakwa niĩ gutingithi uguo gwakwa ni mekiraga nguo muthemba muna gwakwa mekaga ona gwakwa ni mariaga kina gwakwa ni ndigiritie ngurwe bata hoerwo gwakwa ndingirio koguo ni kwa acirika ni matigire gutuika ngai riu ni andu kiumbe hau niho thina wambiriirie hau uguo arafu wi umuthi uyu o turi hau uguo twina thina wa kuhituka kanitha tugithie kanitha kuhituka muthigiti tugithie kanitha kuhituka thingira tugithie kanitha atotu na thina ucio twinaguo nduingiraga hau neighbor na njira nguhi no ucio wahituka hau neighbor oigaga ni ngai ule wombire thina iguru katigo niguo aroiga tondu he mundu hitukire ningi hangioka hau hanyu niguo ona tariu thaa ici ungithie taru aria makua na matatu ri no makwire ni maeranaga makerana giki ni githaa kia andu a kanitha tondu marakua andu ukuona mundu oimaga Ruai agoka kanitha Nairobi ungiakoima Nairobi agathie kanitha Gitengera ungiakoima kana Ruai iyo ungiakoima Ruai agathie Macako kanitha ni niki thina urokira ha tondu hena riri ati hari uraigua ngoro yaku ni kuria kuirwo hakiri tathikiriria eke tuhuthire ona tutigiana hau ha hakiri hari uraigua ngoro yaku koguo that means we ndubuataga uria ngai athanite ubuataga ngoro thimo ithatu ithano yugite atia thimo ithatu wihoke ngai na ngoro yaku yothe no tigage gwitirania na mbuguiro yaku we mwenyewe ati utige gwitirania na mbuguiro yani ndubatie gwika uria urona niguo ubatie gwika uria ngai ona niguo thimo ithatu ithano riu atia wihoke ihokage Jehova na ngoro yaku yothe utigage gwitirania na mbuguiro yaku mwene koguo tutibatie ta thomera oyo thimo uthome 28 26 thimo 28 thimo 28 ni weno 26 riu atia riga atiriri riga uria wihokaga ngoro yake mwene ni kirimu no uria witwaraga na ugi uria wama ni ari haturagwo umuthi ukuhitukana kuguo turahitukana tondu urathie kuria ngoro yaku irenda no niko ngai agienda tondu no waigua benya atiriri ni tondu atiriri ni haga uria ngai agienda tondu already kanitha ni ciagayanirwo mundu ugaga kanitha yakwa na ithua cirika tukoiga kanitha itu tingi ndi wa mucirika de wakwa no ithua thio guo turauga ati turi ngai na ati na ithuothe tukauga tene tugacemania iguru igwe tuo guthiaga no atiriri no kuhotekeke uguo tugayukanite hihi korwo tungikorwo turi acirika Jesu tungikorwo twi kindu giki kimwe o toria Johana 17 tweri roiga ahoire akiuga atiriri baba ndahoya aya matuike umweki o toria we awa nanie twi kindu kimwe ati othe matuike ki umweki no muthe tutire kindu kimwe niki ati ora 17 twedi Johana ati ninge tia oike ndirahoera ndahoera aria nao marikoragwo mehokete ni undu wa ciugo ciao ati othe matuike umweki ati andu otogwo we awa we thiine wakwa na nie ndi thiine waku ona magie thiine witu nigetha kirindi gia guku thi gitikia ati niwe wandekirie tathikiriria arumiri Jesu mabatie gukorwo me kindu kimwe no muthe twi kindu kimwe ai na riu ndauga atiriri anja ni tondu wa atiriri tutiri a Jesu turi aki turia pastor witu tutanakinya tukwamba kuhutia kurugama hau hanini uguo tucoke thutha tuoniani atiriri ni tuguka tu prove kana andu ni a Jesu kana turore kana urutani wa Jesu ni urumagirirwo kana andu marumagirira wa muhunjia wao kana wa kanitha yao tobe tucoke na ha thutha niguo ungienda ungimenya atia munabii ni wa ngai
nĩ kũringa kĩama andũ nĩguo maugaga tarĩu mũthĩ ũyũ mũndũ angĩũka aringe kĩama tarĩu tuge mũndũ egũkuĩte amũriũkie andũ othe nĩ mahonoka. Ai ona kĩriguo gũthia thikũ ici ona gwĩkaga atĩrĩrĩ nĩ ũthiaga ũkaigua atĩrĩrĩ nĩwe watũmire ng'ania ambĩrĩrie kũigua rĩu watũma ũguo atĩ niĩ ndĩrathire gwake aranjĩrire mathĩna makwa mo ona ndananjũria rĩtwa kai saitani atoĩ saitani ndoĩ mũndũ atĩ ndaingĩrire gwake nĩ ũndũ ũrĩa wamakĩrie niĩ ona rĩtwa ndanjũririe okĩrĩa njĩtĩte mũgĩkũnjo ndiambangi na niĩ ndirĩ ndamuona na nĩ Mũnigeria kwanza rĩu ti Mũkenya Mũnigeria karĩ ũrĩa ndanahĩtania atĩ niĩ ndathire ndaingĩra gwake ũguo noigua nĩ Mũnigeria no ngĩingĩra ũguo andũ nĩmabatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ njĩtĩte rĩtwa andũ nĩmabatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ saitani nĩ atũĩ ko mũndũ ageciria atĩ mũndũ akũmenya rĩtwa rĩu nĩ ũguo ta tũrore ta thomera nĩ ũgũthomera ibuku rĩtagwo Deuteronomy nĩ ũgũcokerithia maathani 13 tukiheo ũhoro tondũ rĩrĩ mbere ya kĩrĩa mbere ya tirĩrĩ bũrũri kana rĩ thutha rĩa gatano tuma kĩambĩrĩria Joshua rĩ thutha wa Joshua gũcokerithia maathani yeni rĩrĩ gũcokerithia maathani cigana 13 mũthĩrĩ mũthenya wekaga nĩ gũka haya gũthokeria maathani 13 mũhari wa kaigana mũhari ũrĩkũ mũhari ũrĩkũ ajemwe nyambĩrĩria mwe kũngĩkoneka mũnabii kana mũroti wa iroto thĩinĩ wanyu nake arathie ũhoro kana aringe kĩama naguo ũhoro ũcio arathĩte woneke kana kĩama kĩu aringĩte gĩkĩke agĩcokia kwĩrĩ atĩrĩ nĩ tũthiĩ tũrũmĩrĩre ngai ingĩ tũcitungatĩre o iria we ũtamenyete ũhoro wacio ndũkanathikĩrĩrie ndeto cia mũnabii ũcio bokinye hau nĩ tũgũthiĩ na mbere haha nĩ hoka mũroti wa iroto kana mũnabii arathe ũndũ kana aringe kĩama ũndũ ũcio aiguĩte wĩkĩke ndĩuga ndũgekĩke we nĩ wekĩka wĩkĩke no ũyũ acoke akwĩre atĩrĩrĩ nĩ tũthiĩ tũkarũmĩrĩre ngai ingĩ kũrũmĩrĩra ngai ingĩ haha no haritũhĩre andũ hanini kũrũmĩrĩra ngai ingĩ ngai ndarĩ na watho ndarĩ na watho ndarĩ na watho wake nĩ ũrĩa twĩtire manyuo mũndũ wa gũka gũgũcenjeria manyuo nĩ gũkohithia ngai ĩngĩ nĩguo mũndũ ũngĩũka kĩ gũgũcenjithia manyuo yaku gũcenjia manyuo ya ngai rĩ nĩ gũkohithia nĩ arakũhoithia ngai ĩngĩ tũkoguo ti atĩ agũtware handũ heka mũhiano no akwĩre inamĩrĩra gũcenjithĩria gũcenjia manyuo ĩrĩa ngai atũhete gũcenjia kĩ manyuo automatic mũndũ ũcio nĩ atuĩka nĩ arakũhoithia kĩ ngai ĩngĩ tathiĩ na mbere nĩgetha tũrore kana nĩguo akwĩrĩ atĩrĩ nĩ tũthiĩ mũmenye ndũkanathikĩrĩrie ndeto cia mũnabii ũcio kana cia mũroti ũcio wa iroto nĩ gũkorwo Jehova Ngai waku nĩ kũgeria aramũgeria amenye kana nĩ mwendaga Jehova Ngai wanyu na ngoro cianyu ciothe ona mĩoyo yanyu yothe nĩguo tũthiĩ na mbere rĩkia ona mĩoyo yanyu yothe inyuĩ-rĩ rũmagĩrĩrai o Jehova Ngai wanyu na mũmwĩtigagĩre na mũmenyagĩrĩre maathani make mũiguage uge wake na mũmũtungatagĩre na mwĩgwatanie nake nake mũnabii ũcio kana mũroti ũcio wa iroto nĩ akoragwo nĩ gũkorwo nĩ arĩtie ndeto cia kũhenereria andũ maremere Jehova Ngai wanyu ũrĩa wamũrutire bũrũri wa Misiri na agĩgũkũũra ume nyũmba ya ũkombo nĩguo ũgucĩrĩrio ũhũgũrwo nĩgetha ũtige gũthiĩ na njĩra ĩrĩa Jehova Ngai waku agwathire ũthiagĩre ũguo nĩguo ũrĩeheragia ũũru ũrĩa wĩ thĩinĩ waku tathikĩrĩria koguo mĩini harĩ Ngai mĩini nĩ kĩ nĩ mũndũ ũgũcenjia ikĩrĩra-inĩ hau nĩho batiĩ atĩ mũtũmwo wa saitani egũka no eke maũndũ mothe no ũhoro wĩgiĩ kĩrĩra ndekũrũnga kĩrĩra kĩa Ngai ndegwĩka atĩa ndegũkĩrũnga no mũtũmwo wa Ngai no eke maũndũ o macio mothe no kĩrĩra nĩ egũkũhe straight kĩrĩa gĩbatiĩ tondũ koguo tofauti ĩrokĩra kĩrĩra-inĩ nĩguo koguo atĩrĩrĩ mũndũ angĩũka aheo
yani onekirwo kiama kiriku no coke aheo undu ureganite ngai areganite naguo thiini wa kirira giake munabii ucio ndabatie gubuatwo. Thank you tugwika uguo tukwamba turuge ithaa riri na heane ndomereri cia haha igiri coke tucokereria ni mitambo-ini iria wendete muno mitambo tiingi mitambo ni ya Inooro FM rikana guku mucie wo tuginotana tafrere no itagwo kuri undu na hi na muthenya wa muthi twina Richa Mwangi tukiareria ndeto ciigie anabii a maheni agurikania teru muthako wa Rembesha Maisha ni ucokereirie niguo guthakariria muturira waku makiria wina mweka mwega wa kwihotanira mbeca baribari tabarera-ini citu ciothe no rabatara kuhura *272*1# urumirira mitaratara. Rembesha Maisha ni hitukie na gathurimo ni BCLB license number 199 na muthako uyu ti mwagiriru kuri mundu utakinyitie miaka 18 no rikane ciuthi no cigukwire meciria koguo thaka na wigiririki no cio wehokeirie andu aria wendete no cio wehokeire wigiririki wa gutwara ciana cia kuthukuru no cio wehokete wa gugukwira indo ciaku cia bata no cio gutwaraga wira-ini kibanja kia ndege kana gugukua mathaa-ini motuko riria uri mihango-ini yaku riu turakurehera Wigo neno ni njira njega thurima na njokeku yokuina ina matereba mena wigiririki undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathie thabari ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana utumeritwa Wigo kuri namba 20425 onawe okuona shaba Wigo. Let's go. Ni thaa 5 na ina ndagika 2.
ucio tumwitaga Pastor Moses Thuo rwimbo ruru rwake ri rwitagwo Arĩithia aiyo rwitagwo Arĩithia no wainite rwimbo ruria rungi rwitagwo riri kirima kia Mĩtamaiyũ ririkana rwimbo rwa riria Jesu aikarite thikirima no waruririkana rwainitwo ni muthuri ucio etagwo Pastor Moses Thuo wa kuma kuria Kandani kuria Murang'a wagithio muno ni mundu etagwo PK wa Mso kuma kuria mwena wa Huruma ni akogeithĩtie muno Kariuki wa Mucobi kwĩ mwena wa Gathambe Kirinyaga ni akogeithia ya muthuri etagwo Gicoke wa Tĩri koragwo kuria Ruai Block 10 nake ni akogeithia muno mundu ugwitwo Dr. Kamau Lanet arajira ona mĩtambo-inĩ muno ni ndagĩtarĩ wa mahiũ arajira ona mĩtambo-inĩ hasa wetagwo John T kuma Ruai Connection Counter 2 arauga mnani jenga sana Mr. Dengo wa Oasis ni kora mwana wa Kitengela onake etagwo Dengo wa Oasis ni kirabu giake korwo ku mwana wa Kitengela arajira mĩtambo-inĩ muno jamba twitaga Charia Kapendo kana Kimani Kansera onake ni akogeithia muno Onesimus Muohi ekora mwana wa Njiro nduka-inĩ akajira onake mĩtambo-inĩ muno na ni arakomithia na pia maheni riu we hena message hada athoma mwena wa YouTube mundu arauga ati kanitha ni 20 itura rimwe no ciothe ciugaga ihoyaga Ngai no munanda wa ng'ombe ni umwe andu matwaraga ng'ombe kuo factory ya kahua na macani ni imwe tondu muoroto no umwe niki kanitha one tondu muoroto tiki ti umwe muoroto ti umwe riu ri twakorwo twathoma ibuku ria gucokerithia maathani 13 niguo no riu he hindi andu aya makao merutite atiriri ati ungithoma ibuku riu ritire ibuku-ini ikuru makao merutite atiriri ungithoma ibuku-ini ikuru mauga atiri yao ati koguo ti ati makao na riu ati ti amurike ona Martin Kaukamani akogeithia muno riu makauga ati ti amurike tondu ibuku riu niki ni ria ikuru haya ati makoiga atia ati ungithoma ibuku rikuru wona mundu ndaramaka riu akiri ibuku rikuru riu ni nyenda ndamathomera ikuru riri ikuru ni Old Testament rigeka atia akirugwo mikora yugaga tondu Ngai tondu Musa ri kana tondu ririo riambiririe na umbi na tukaingira mawatho ma mutha na kina kiri ti Ngai waritie niwe ati no mau ni makuru augite riu maugaga ati yani ngorigwo atiriri Ngai no akorwo araria indaragia akimenyaga rucio uri ugakorwo ngina miaka 1000 ngina miaka niwe wari mwena ihinda riu andu aria maregana na manyuo ni meyugithagia atia reke tuguthuke o merwo uguo thiini wa mathayo ni megukiuga ni ikuru mathayo ni mekuga ni ikuru acha riu ni megwitikania na riu mathayo 7 mathayo 7 Matthew 7 mathayo 7 cigana ndonjetwe no wanjetwe 21 kwambĩrĩria ha 21 haroiga atiriri to mundu uria unjitaga mwathani uyu ugatonyo thamaki-inĩ wa iguru no uria wikaga uria wi iguru endaga muthenya ucio andu aingi ni makanjuria mwathani uyu muthenya ucio ni makanjuria mwathani uyu githĩ tutigana kuratha mohoro na ritwa riaku ona tukiingata daimono na ritwa riaku ona tukiruta mawira maingi ma hinya na ritwa riaku na hindi iyo ni ngamoimirira ndimere atiri gutire hindi ndamwe umai kuri nie inyuo mwikaga waganu abokinyi hau andu aya andu marauga ni maringaga ciama urenda kuga ni ariu acha ni marata kuga ati tio mararirio marenda no mundu no twist andu aria marutaga maringaga ciama na ritwa ria Jesu ti ahunjia ni ahunjia no ni akamera atia uguo umai kuri hindi ndamui niki ni tondu atiriri ni gwakinyire ihinda ria kugaga no tutireka yani ni witikitie Ngai no maundu maria Ngai athanite manyu ni twarega koguo Jesu aroiga wega atiriri ni maringaga kiama na gekika niguo no muico kamera atia umai kuri nie ndiamui utiri hindi ndamui koguo undu uria munene muno ni tucoke kwi manyu tucoke kwi manyuo na uhoro uyu wothe ni warathitwo ni anabii ni warathitwo ni anabii Ngai riu uhoro documented uhoro ucio ni warathitwo ni magoka
no riri tutigũtũra ũguo ũhoro ũcio wao nĩ waharĩrĩirio kwĩ mũthenya ũgathira ndareke ngwĩre harĩa rĩu ahunjia mũndũ ndangĩenda kũigua he mandĩko atangĩenda kũigua no na thutha ũguo andũ matũrĩte matunyĩte andũ mandĩko ta marĩkũ ũguo nĩ gũthomera mandĩko merĩ thĩinĩ wa nabii matigũtũra mekaga ũguo ngwĩre kanitha no ikahingwo atĩ ikahingwo nĩkĩ njomera Jeremia 23 Jeremia thutha wake dini no igathira mbere ya Isaia kana thutha mbere ya Isaia na gũkũ nĩguo mbere Jeremia haha Jeremia cigana turauga mbere na gũkũ kiuga mbere Jeremia cigana 23 Jeremia 23 amuthe nĩ kwega mũno Jeremia 23 mũhari wa kaigana no anjie tamba ũyũ anjie mwe yothe yarĩtio ũhoro wa nabii no anjie mwe yugĩte atĩrĩrĩ kaĩ arĩithia arĩa maninaga mbũri cia rũũru rwakwa ona magacihurunja marĩ na haro tithikĩrĩria ng'ondu twatuĩka kwĩna kanitha ngiri andũ acio nĩ mahurunjĩte kana matihurunjĩte mahurunjĩte tondũ tũbatiĩ gũkorwo ithuothe twĩgie kĩndũ gĩkĩ kĩmwe atĩ ũguo nĩguo Jehova ekuga atĩa tondũ ũcio Jehova Ngai wa Isiraeli ekuga ha ũhoro wa arĩithia acio marĩithagia andũ akwa rĩ nĩ kũhurunja mahurunjĩte mbũri cia rũũru rwakwa na magacihahũra na mũkaga gũthiĩ gũcirora na makaga na mũkaga gũthiĩ gũcirora atĩrĩ nĩ ngamũherithĩria ũũru oro ũcio wa ciĩko cianyu atĩrĩrĩ koguo arĩithi nĩ magoka kũherithio nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩkũ ũcio koguo andũ matigeciria atĩ ũgũikara ũguo ngurungi na mũico tondũ kũrerwo matithiaga gũcirora kwĩ hĩndĩ Ngai agoka gwĩka atĩa kũhahũra yani gũka kũmaherithia kũdiri na andũ acio niĩ yugĩte atĩrĩrĩ hau kuma hau mũhari wa gatatũ ũroiga atĩrĩrĩ niĩ naniĩ nĩ ngacokereria mbũri iria itigarĩte cia rũũru rwakwa arĩithi meha maingatĩtwo maherithĩtio makeherithĩka na nĩ ta kũũragwo tũthi na mbere mbũri iria itigarĩte cia rũũru rwakwa ciume mabũrũri mothe marĩa ndacitwarithirie ndĩcicokie ciugo ciacio nacio nĩ igaciara ciongerereke mũno na niĩ nĩ ngacigĩra arĩithi a gũcirĩithia na itigacoka gwĩtigĩra onarĩ ona kana imakio na hatirĩ ona ĩmwe yacio ĩkagwo ũguo nĩguo Jehova ekuga gũtirĩ karĩyo nĩguo nĩ rĩandĩko rĩa mbere rĩandĩko rĩu thingĩenda kũiguĩka nĩguo tondũ mũico wa arĩithi a mathara anabii a maheni wĩ hakuhĩ wĩho hau hatiendaga kũthomwo thomera Ezekiel 34 kwa Ezekiel nona gũkũ mbere ndamĩona thiĩ cigana 34 ndĩho 34 ambĩrĩrie mũhari wa 10 ũroiga atĩrĩrĩ Mwathani Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ ndĩ wa kũhũrana na arĩithi acio na nĩongetia mbũri icio ciakwa njoke ndĩmatigithia kũrĩithia mbũri icio ciakwa ona kana arĩithi acio macoke kwĩrĩithia o ene onarĩ atĩrĩria matige kũrĩithia na matige kwĩrĩithia katu harerwo heritwo atĩrĩ na macoke kwĩrĩithia ona kana arĩithi acio macoke kwĩrĩithia o ene onarĩ nĩ kwĩrĩithia nĩkĩ gwĩkaga ũrĩa ũrona nĩ gwĩka ũrĩa ũrona handũ gĩkĩ ũrĩa Ngai athanĩte gwĩka ũrĩa ũrona kũu nĩkuo gwĩtagwo kwĩrĩithia na koiga atĩrĩ nacio mbũri ciakwa ndĩcihonokie ndĩcirute kanua-inĩ kao nĩgetha itikae gũtuĩka nyama cia kũrĩo nĩo na nĩ ti ng'ondu tũraria ũhoro wa andũ nĩ ũhoro wa ma nĩ ndĩranyita koguo nĩ mandĩko nĩ maingĩ mũno nĩ maingĩ mũno marĩa matengenda kũiguĩka ũhoro wĩgiĩ ona thutha tondũ twatũra tũhurunjũkĩte twatũra tũhurunjĩtwo Ngai ena uge wa mũico ena kĩhonia kĩa mũico na haha nĩho hagwĩtagwo kũratũrĩte kũgwĩta ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ hau tũtikinyĩte tũtirakinya hau tũtiambĩte tũgũkinya hau ũguo nĩgetha twĩrĩrĩre no ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ kũhandwo andũ gũtirĩ mũrĩithi gũtirĩ arĩithia a mathara ona ũmwe ũgakorwo ho nĩkĩo atĩrĩrĩ ũngĩũka kuga
uhoro wigi uthamaki wa thayo uhoro ucio no urwo naguo ngina gutumwo andu angi mbere ikora yuke yanjiririe kwariria uhoro wigi uthamaki wa thayo ikiheanaga mandate ikiheana ki uhoro ucio uhane riri no wanogia andu meciria andu mone ta hatari kindu ta kiu ni kuharagania main agenda mukajia kwirira andu ni nie ngania itago riri tumitaga propaganda ukaka kureherwo ki hau igatungwo kareherwo kirugano kihana ma no ni kia maeni no menyo undu ucio ugakorwo wi counterfeit tondu hena undu uria original ugakurutwo andu aria tondu andu mikora ni ikoragwo na mituki muno na ndiwi niki gutu kwa andu ni kuhiuhaga kuigua mukora ni uguo ndoro waigua karugano karia kama magutuikaga atiriri mani atunyirwo nguo agitunywo nguo ciake na uria kihiuka mbere maheni akihiuka mbere na agithia kiheana rugano uria heanire riu ona magicoka kuma na guku gutire mundu wa muthikagiriria tondu maheni already ni ahenanitie rugano rwa ni aheanite rugano rwa kana riu andu maturaga metikite uguo niguo guturaga no umenye tiriri no tugoka yani andu no magoka kuhonokio na nirio ihinda riri kinyite tathikiriria egutia twika hau he tutire na uira ati mandiko makinyite mere eti maiganu ati kuonania uira ucio wiho ati andu ni magweka ati ni makahonokio taru ngiroga uthie 17 muhari wa 17 ona hau horo wanyu inyue mburi cia ruru rwakwa ri mwathani Jehova oigite o atiriri ni guteithurana ngateithurana uhiu ona ndi uteithurane ndurume na thenge anga mukuona tari undu munyinyi ati mwireithitie ureithio-ini uria mwega na mugacoka mukanywa mai maria makembuku ona mugacoka kunjuga na maguru manyu maria matigarite na hau horo wa mburi ciakwa ri ni kuria iriaga nyeki iria murangite na makinya manyu na ikanywa mai maria munjugite na maguru manyu tondu cio mwathani Jehova ekumera u atiriri nie mwene ri ni nie ngateithurana uhiu uria munoru no uria muhinju ni undu ri iria hinju mucithinikanagia na mwena wa na mwena ona ciande ona cio iria ndwaru mugacitindikana hea o nginya mugacihurunja ciothe tondu ucio ni ngahonokia mburi cia ruru rwakwa na itigacoka gutuika ta nyamu cia igwima ona ri nie ngateithuranaga uhiu na ni ngaciarahurira muriithio umwe wa gucireithagia nake cireithagie niwe Daudi ndungata yakwa athikiriria ni Daudi no menya urathiwe wa Ezekieli no Daudi ni okite na agakua kogo ni mundu wa kuma muthimo wa Daudi wake na twanyitana na ni agarikanira tuthie na mbere Daudi ndungata yakwa ucio niwe ugacireithagia na niwe ugatwika muriithi wacio nie na nie Jehova ni nie ngatwika ngai wacio na yo ndungata yakwa Daudi itwika munene wacio nie Jehova ni nie njaritie uhoro ucio na riri ni kurikanira ngarikanira nacio ati kugie kirikaniro gia thayo nacio nyamu cia githaka iria njuru ni ngacihukia ku bururi ucio ona kinya hau koguo ni akarikanira kirikaniro giake gia thayo koguo uhoro ucio gikinya niguo gukakorana gwa thayo tondu gwakorwo twi thamaki-ini wake wa thayo ithwa gwetwo hau uguo hindi niguo akarikanira no hindi arithi magakorwo ku arithia maheni magakorwo maherithitio na makehe no riri umuthi ni gutema turatema kuhutari kuhuti uguo andu no mage bado kwa understand muno no wamba kunyita wega atiriri ati ni harahariririo andu ni maharirio atiriri andu ni magoka kuhonokio anabii ni maugire tariu arithi bado tariu tathoma Zakaria ibere ena goko uguthie kwe ndona Mika uguthie mbere ria keri kuma ndoka ndi Zakaria riu Zakaria tathoma 10 Zakaria 10 tondu muhari wa kaigana tathoma ithatu roiga atiriri marakara makwa ni makanu ni undu wa arithi ni andiko ria gatatu na ni kuherithia ngaherithia thenge nacio nicio andu a nyumba ya Juda
ngaherithia thenge icio nĩ gũkorwo Jehova mũnene wa ita nĩ acereire mbũri cia rũũru rwake nacio nĩcio andũ a nyũmba ya Juda nake nĩ akamenyerera nĩ akamamenyerera ta marĩ mbarathi yake ĩrĩa njega mũno ya mbara ũrĩa ũgatuĩka ta ihiga rĩa koine akoima kũrĩ we onake ũrĩa ũgatuĩka ta mũcumarĩ oime o harĩ we ningĩ ũrĩa ũgatuĩka ta ũta wa mbara onake akoima o harĩ we ona mũndũ wothe wa gwathana oime o harĩ we othe o ũndũ ũmwe abokinye hau haha metwo thenge nĩ kũherithia ngaherithia kĩ thenge icio tũngĩcoka Isaia 56:10 he ũndũ ũroiga no ririkane atĩrĩrĩ andũ aya nĩ kwĩrĩithia merĩithagia na kiugo kwĩrĩithia nĩ kuonania matibuataga watho ũrĩa mũige nĩo meyathaga na magatha ng'ondu na mawatho mao rĩrĩa rĩu tũcoke tũthiĩ tũrore rĩrĩ tũgũthiĩ he Jesũ Isaia 56 tũrore tũmaũndũ tũnini twake tũrore kana gwĩ kanitha tũgũthiĩ Isaia 56 10 na 11 10 na 11 rĩuga atĩa arangĩri ake nĩ atumumu nao othe matirĩ ũndũ moĩ acio othe matariĩ ta ngui itaragia ikaremwo nĩ kũgamba matũire marotaga makomete thĩ nao othe no kwenda mendaga gũcũnga makome kũrota makomete thĩ nĩ ta kuga no gwĩtĩkia yani handũ ũkĩrĩ ũthiĩ atĩrĩrĩ ngui icio no gũkoroka ikorokete ngui icio no gũkoroka ikorokete na itingĩhũna ona atĩa nacio nĩcio arĩithia arĩa matarĩ akuũku ngui icio nĩ andũ arĩkũ arĩithia arĩa matarĩ akuũku gũkuũka nĩkuo kũhĩga ona hanini matarĩ akuũku ona hanini othe nĩ kũgarũrũka magarũrũkĩte magethiĩra na njĩra ciao ene koguo njĩra ciao nĩcio mahũthagĩra mathiaga na njĩra ciao o ene no ti njĩra iria njathane na othe mũndũ o mũndũ ecaragĩria o maũndũ ma kwĩguna we mwene moiki ningĩ acio nĩo moigaga atĩrĩ ũnganai ndĩmũrehere ndibei na ithuĩ tũcoke tũtereme njohi ĩrĩa ndũrũ twĩhũnĩrĩrie mũno abocoke ibuku nĩgetha haha erwo andũ arĩa ũgĩ nĩgetha ũhĩge tuge mũndũ wa Ngai ũngĩenda kũhĩga ũbataraga gwĩka atĩa Joshua ĩmwe Ngai akĩtarĩria Joshua rĩriganĩtie hana na nduti harĩa tũgũthomete thutha Joshua 1 mũgwanja na 8 tũrore atĩrĩrĩ kũhĩga nĩkĩ roiga atĩrĩrĩ Joshua mũgwanja roiga atĩrĩrĩ no rĩrĩ we gĩta o kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno ũmenyagĩrĩre gwĩka maũndũ mothe ta ũrĩa watho ũtariĩ ũrĩa Musa ndungata yakwa agwathire wĩkage ndũkanagarũrũke na mwena worĩo ona kana wa ũmotho ũtige nĩgetha ũgĩage na ũgĩ maũndũ-inĩ maku handũ o hothe harĩa ũrĩthiaga koguo nĩgetha ũgĩe ũgĩ ũrabatara gũbuata ũrĩa Ngai athanire ũngĩbuata ũrĩa Ngai athanire wĩ mũgĩ no ũngĩaga gũbuata nĩ horetwo ngui nĩ horerwo we nĩwe wĩrĩithagia atĩ ngui icio nĩ kwenda ciendaga kwĩrĩithia na ciethaga o maũndũ ma kwĩguna rĩu rĩ tũngĩgweta ũhoro wĩgiĩ watho andũ no maritũhĩrwo mũno tondũ nginya acirika no maremwo gũteithũka no maigue ta kwaritũha no rĩu he ũndũ tũmwe tũgwĩka gũtuĩkaga atĩrĩrĩ ũngĩruta mawĩra merĩ kana matatũ nĩ maiganu kuonania ũndũ ũcio nĩ wa ma nĩguo watho nĩguo mawĩra merĩ kana maigana matatũ rĩu niĩ ndiendaga twĩke ũguo ndirenda ũguo ndĩrenda tũgĩkĩruta mawĩra merĩ kuongerera matatũ no tũtigũthiĩ watho-inĩ tondũ already nĩte matietwo ngui ici nĩ ciaiguithirie andũ atĩ mandĩko manene mathirire nĩ ma expire ndikoguo na tondũ nĩguo maiguithĩtio mũragũ kana mũndũ ũkũragũra kana ndagĩtarĩ mwega arogoraga kwanza na kĩrĩa wĩna kĩo nĩguo kĩrĩa ũrehoka nĩkĩo ambaga gwĩka atĩa kũhũthĩra tondũ thimo ya Gĩkũyũ yugaga mũndũ mũrogo na kĩgwa arogoragwo ona kĩo na kĩgwa koguo angĩkorwo nĩ Biblia tuge yathomirwo ũkĩhĩngĩcwo ndũrabatara kũhũrĩrwo mbũgũ ũrabatara gũthomerwo kĩrĩkanĩro
o bibilia no yo rabatara agikorwo nĩ mbũri warutĩirwo kana nĩ maũndũ ma ũgo-inĩ watwarirwo ũrabatara o maũndũ macio tondũ mũndũ arogoragwo na kĩrĩa arogetwo nakĩo na rĩu andũ aingĩ makoretwo marogetwo nakĩ na kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩhũthĩkĩte mũndũ agateo kana agakorwo harĩa rĩ nĩguo harĩa rĩ ndĩra tũthiĩ kwĩ Jesũ ihenya tũrore he maũndũ marahĩtana hanini nyambe ngwĩre rĩathani rĩa mbere rĩa Ngai riugaga ndũkanagie na Ngai ũngĩtiga ũcio mũmbi thengia niĩ ngũthoma Mathayo 23:9 Mathayo 23 na ũcio nĩ ũira wa mbere ndĩrenda kũruta ndĩrenda kuonania atĩrĩrĩ andũ aya matũrigicĩirie nĩ mĩkora Mathayo 23:9 ĩroiga atĩrĩrĩ na Mathayo nĩ ĩroiga atĩ ningĩ mũtikanete mũndũ ona ũmwe ithe wanyu gũkũ thĩ nĩgũkorwo ũmwe nĩwe ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ũhoro na andũ bado banyite tutikanjie kũhiũrania ũguo atĩkĩ thĩinĩ wa haha waigua Mathayo kĩaria ũmenye nĩ thĩinĩ wa ũhoro ti mũciĩ ti family-inĩ thĩinĩ wa ũhoro baba no thĩinĩ wa ũhoro baba nĩ Ngai niguo mandĩko moiga mandĩko mau nĩ Jesũ oigire nigetha ũmenye ũmũthĩ tũtikoragwo acirika Jesũ ũmũthĩ nigetha ũmenye gũtirĩ acirika Jesũ ta thikĩrĩria andũ nĩ acirika hunjia na nabii ta nyita wega Jesũ nĩ oiga baba nĩ Ngai niguo no Ngai tu atĩrĩrĩ thutha wa kuuga ũguo nĩwe nginya twĩ na mami wa kĩroho na dad ngoria atĩrĩrĩ kanitha yothe ĩna baba ati our spiritual dad kanitha yo nĩ ya Jesũ ndigwĩci eti yake tondũ rĩrĩ akĩrwa wakanania nĩ agiria ũcio nĩ ũira wa mbere koguo angĩkorwo atĩrĩrĩ angĩkorwo kanitha yanyu nĩ ũthiaga ũguo kahĩtũka ũguo kona ũkaigua mũgĩtana ũyũ nĩwe ũnderete kĩroho nĩwe spiritual dad kanitha yo menya ũrĩa ũgwĩka tondũ atĩrĩrĩ mũndũ atuĩkaga baba mũndũ angĩtuĩka baba nĩkĩ nĩ tondũ atĩrĩrĩ baba etagwo baba nĩ ũndũ wa gũciara nĩguo ta thikĩrĩria maũndũ maya ũrabuata maũndũ macio ũbuataga ũbuataga mema Ngai ka mema mũhunjia angĩkorwo ũbuataga mema Ngai ũbatiĩ gwĩta mwene maũndũ macio baba no angĩkorwo nĩ ma mũhunjia nĩkĩo mwĩtaga kĩ baba no rĩu tũbatiĩ gwĩta baba mwene kĩrĩra kĩrĩa tũrabuata na rĩu mwene kĩrĩra nũ nĩ Ngai koguo twĩna baba ũmwe ithuothe koguo andũ othe mena baba matige na mamenye nĩ irima marĩ twĩ sawa tũthiĩ ũndũ ũngĩ ũngĩgathiĩ ũkore handũ hena mũgayũkano kana hena tuge ũkore kwĩna kanitha ngiri kaĩ tiguo kũrĩ nĩguo na ciothe irauga nĩ ciaũ nĩ cia Ngai nĩ cia Jesũ ũmenye hena thĩna ũmenye hena thĩna na nĩkĩo tondũ nĩ tũgũthomete rĩandĩko rĩho thĩinĩ wa Johana 17 tũgĩki atĩ andũ othe mabatiĩ gũkorwo mekĩ harĩ ũndũ ũmwe ki koguo andũ mangĩkorwo mena dini tofauti ũmenye gũtirĩ na Ngai rĩu Jesũ ũcio ũrahunjio rĩu nĩ photocopy ũcio nĩ ũira wa kerĩ na hau nĩ tũgũthomete hena ũndũ ũngĩ mũru biũ ũngĩkaigua atĩ mũndũ akiuga atĩ wĩ kanitha wĩiguaga ũkĩigua andũ makiuga atĩ watho ũrĩa Ngai aheire Musa nĩ mũritũ kana we ũgĩũka gũbundithio Jesũ twambire gũbundithio mũtugo tanyita wega tondũ he handũ atanyitĩkanaga Jesũ pure yani mũthako harĩa araingĩra nĩ ũhoro wĩgiĩ gũthambia mehia wanyita kana oka nĩ ũndũ wa yani nĩ ũndũ wa mũsamaha ngoria atĩrĩrĩ no ngwĩre sorry ngũkinyĩte aca no nginya ũnjĩra ũnginyũkĩtie rĩu mũthĩ ũtugaga sorry ona mũndũ no akũrangĩrĩirie atĩ nĩ ndĩrenda kuuga ũbatiĩ kwamba kũmenya kũiya ti wega kũraga ti wega maũndũ macio mothe ũmenye marĩa moru nĩgetha ũke ũhonoke rĩu mũndũ ahonokaga thĩinĩ wamo no ũrehia no ũragana no ũratharia koguo atĩrĩrĩ no ũtunyanĩte mũka wene
no ni urahonokire nona ubatie kwamba na nikio ni atiriri Johana ndomereri yake ugaga atiriri ciana ici cia nyoka no mukinyeirie uhoro ati no muhonoke abai mwike cieko iria iringanite na kwirira etiko Johana rauga thiini wa Mathayo 3 abai mwike cieko iria iringanite na kwirira thigari ikoria twike atia mutigana thite mundu tu mwitagirira mishara yanyu na mwitagirira ki mishara yanyu etiko merirwo muthi uyu twarugamia undu ucio he muthigari wikire thigari cigana haro ni thigari cigana cietereire muoyo ni nini ona no githie station uguo kiingira ajagia gukororo ana tika fakiuge atiriri ona muthigari angemenya ni muyaine no gukwiraga etaga coach kuja uongea na huyu ndugu yangu saidia hii ndugu yangu atisaidia tondu ni aramenya atiriri ndahota gugwikia saidia ni guforora saidia ni guforora foro uguo niguo kuri riu ri ni tubundithagio he mutaratara wa ubundithania ni to andu handu wa be ubundithio kirira wambaga gubundithio Jesu icio ni thina okay atia nduthome Johana 5:46 na 47 Johana 5 Johana 5 46 47 eroiga atiriri amu mungitikitie Musa ni mwanjitikia haya amu mungitikitie Musa ni mwanjitikia tondu ni uhoro wakwa andikire atiriri no hem aborikire ndiko tondu ni uhoro wakwa andikire no riri akorwo mutietikitie mohoro macio we andikire nie ciugo ciakwa mugagicietikia atia tathikiriria he mundu ungihota kuringana na andiko riu kwi mundu ungihota gwitikia Jesu atawe Musa kuringana na andiko riu gutire waregana na uria Musa andikire ndio ndariri uheo mwe na hawe ni hakari atete tigathome ringi amu kenyambiririe mutigeciria ati nie ngamuthitanga gwithe witu ine mutigeciria ati nie ngamuthitanga gwithe witu eho mumuthitangi na niwe Musa ayai oria mwihokete no akiusa wira-ini wa Ngai no akiusa niwe prosecutor ni Musa ine ati oria mwihokete amu mungitikitie Musa nie mwanjitikia tondu ni uhoro wakwa andikire no riri akorwo mutietikitie mohoro macio we andikire nie ciugo ciakwa mugagicietikia atia koguo Jesu araiga Musa niwe prosecutor aramuiga mbere nigetha unyone abone bunduri tanyonia mundu umwe angicemania na Musa amuhitukie umuthi teni ahitukio ni Musa nigetha athie kwa Jesu koguo Jesu ria twina nona niki twina turia cirika bunjia na Jesu nona niki haria thina rokira ni ndona nikio muthi turia cirika muhunjia handu acirika Jesu tondu atiriri hangi guthihe Jesu ni harari tuhangikorwo ukamba gukora Musa ngeti-ini kati ni ndirauga uguo acia niguo handikitwo akiri Johana akiri injiri ya Johana 5 muracemania nawe mbere ni Musa niwe prosecutor niwe arathi guguthitanga noigua oro cio hau ri hau kwanza ona ata itakiri ndahona we atiriri athikiriria hena undu ungi turaga o mbere ucio ni tio irogi turaga o mbere ira tugucemania niguo andu magithania mwathania agocwo mwathani Jesu agocwo etugo tugeithanagia niguo andu magithanagia niguo na umuthi ngiuka njuria ati mwithayo andu mekwanja kuona ati kanda iyo ni ya gikundi gitari gitekere kanda iyo ni ya gikundi anyita niguo no tareke twambe turie Jesu Jesu tugeithania atia kana urenda twakinya guku taru wi Jesu ukwendaga ndakinya guku mitambo-ini ya inoro ngi njuria andu atia ta njira ukwenda ngobatie kuga mwathani agocwo ta njira anyita no wa mbere jambe turore mandiko muguthomaga ta thoma 41 Johana 5:41 eroiga atiriri tiatenie ndenda kugocwo ni andu Jesu arauga atia ndekwenda kugocwo ni andu tiatenie ndenda kugocwo ni andu no riri inyue ni ndimui ngamenya ati wendo wa Ngai mutire naguo ngoro thiini njukite na ritwa riawa
na mutiko njitikira angigoka ungi na ritwa riake mwene ucio ni mukamwitikira ni uguo tathingire ona turarathira tukerwa atiriri acio maheni ni magoka no acio ni mugeka atia ni kom tukametikira acio ni mukametikira no we uria ukite na ritwa ria Ngai no cio ndenda kugocwo ndenda kugocwo no ati ni amoi matire wendo wa Ngai thini wao ni ambe ngwire Ngai ti muhiki ati ndaigua ndimwendete ndaigua nyendete no thaa icio uguo reke ngikubire umuthi ungiuria kana andu ni mendete Ngai kila mundu agukwira no twathie iniri twathie ati reality kana twerethera kwenda Ngai niki wone andu othe ni mehera no andu othe ni mekindete ki ni mendete Ngai no twathie kwenda Ngai niki wone andu othe ni meherera aba horo cio no waritwa na tutigothoma ati Old Testament New Testament tuthome marwa ma Johana marwa ma Johana wa mbere 2:3 marwa ma Johana makoragwo mbere ya ni mbere ya kuguuririo kana thutha wa kuguuririo ni thuhaimbira hinia marwa ma Johana Petro tugoka Johana marwa ma Johana ma keri kana ma mbere ma mbere cigana 3 2:3 iriga atiriri na undu uria utumaga tumenye ati ni mumuwe ni atiriri twatwara tumenyereire maathani make uria ugaga u ni ndimuwi na ndamenyagirira maathani make ucio no wa maheni na uhoro uria wa madari naguo ngoro-ini yake nitithania na ithano ino muhari wa ithano chapter 5 5:3 joke chapter 5 5:3 roiga atiriri 5:3 amukwenda Ngai ni atiri nitumenyagirira maathani make na maathani make matiri thina atiriri kwenda Ngai niki ni kumenyerera maathani make hihi ahunjia ni maraigua uguo kwenda Ngai ni kumenyerera maathani andu othe ni maraigua uguo ati kwenda Ngai ni kumenyerera maathani make na maathani make ti mari koguo ni kuga ti maritu kuga matiri thina niguo koguo atiriri hena thina tugithanagia Jesu akumio no Jesu ni aregetie agocwo kana tugo twathoma niguo twathoma ona hakirwo atiriri mundu wothe witikitie uhoro wa Jesu abatie kugoca u kuguririo ni ibuku ria muico 19:10 mundu uria yani uria witiki yani uria wi kuguririo 19 wina urutani wa Jesu kana wehokete Jesu 19:10 iroiga atiriri nanie ngiguithia thi mbere ya maguru-ini make ndimuthathaie nake akinjira menya wiki uguo nie nanie ndi ndungata hamwe nawe ona hamwe na ariu a thoguo aria magwateire wira wa Jesu thathaia Ngai ariwe ati andu othe magwateirie wira wa Jesu magathathaie Ngai thathaia Ngai ariwe tondu riri wira wa Jesu niguo roho wa urathi ntohe riboti wega tugoce Ngai ariwe riu tugicoke haho ngubatie ndoka njuge atia mwathani agocwo athikiriria acha ngeturie Ngai agocwo 10:5 ibuku ria Luka 10:5 Luka 10 mwari wa gatano roiga atiriri na riri nyumba o yothe iria muritonyaga abagai kuga atiriri thayu urogia nyumba ino thayu urogia nyumba ino ko ona ngeithi ni ciake ni cia thayu kati cia thayu ni cia thayu thayu urogia nyumba ni cia cia Jesu kana cia kiria cia Ngai thayu wa Ngai ithiguo eni ucio ti urutani wa Jesu eni na nikio muthi uyu ungi kugithania uragi kana uri uhoro wigie thayu wa murogia na thayu uguo undu ucio nona na kamugikojo tureheire mundu wa gikundi riu Jesu ari wa gikundi haya taturore weathia augaga atia tuthome iyo 24:16 o Luka weathie kana augire o uguo gicoka Luka 24 kana atigire atwendia na we tiguekaga Luka 24:16 24:36 24:36 yeroiga atiriri ningi
o makiaragia maundu macio ri we mwene akirugama gatagati-ini ka wakimera atiri murogea na thayo niguo guo maundu ni thayo uruguo Jesu mutaratara wake hana no riu arumiriri yake ni manjia kwaga kana matira ni maroneka riu ni mambiriria kwaga ni maraga koguo riri mundu no menya tiriri twina thina andu moraga in the name of Jesus andu mugaga ni Jesu marumirire na ndio urumirire mukora wanyu urumirire ucio twa nguine Isaya yani ni Ngai na kanua ka Isaya ucio niwe urumirire no riri urauga no koguo we ukiruta ona kana ukika maundu mothe kana ukiruta kiri uraruta urutaga ati ni Ngai urarutira twikio ngwe na ndio no forora forora break o ndagika imwe tu tucokereria hende marauya ati tikani uguthaka rwimbo Nyakapendo kijana wa mulima kama uwakang'ethe gatonye wa mbugwa murekererie kondi aciaria Kapendo na mano njuge kiugo ikigune ruriri tondu ndakira nacio ingiguna ruriri maya mothe muraigua imukona na maitho maranjikira kĩeha ikimaninge ndithimũkwo mbeũ njĩthĩ ainaina rũciũ rwitũ rwĩha nĩ atũcũthĩrĩirie matirangĩrire njũkĩra imamu atũĩ igongona rĩkagwo mũndũ akwĩra nyũmba ĩno harĩ igongona athuri mwakira mũĩ maya mothe na nĩ mũyũ wega ĩkaĩka mwathi kamenyaga kũgereka ĩkaĩka mwathi kamenyaga kũgereka Muraga wa Modern Furnitures Yaithia Bishop JJ Karanja wa Mariamu ebura nĩtũtungĩirie coa narua yũkore metho witũ mũringe mũrang'a ĩnyũtwarĩ nyũrunda karũngohe thimũ ĩnjarie na mũrĩu Jeri gaitũ kega ĩkairĩtu gakĩrĩnyaga wamboi wa nyoto ĩna nitugithanie na ruoye rutiga kwanirira na rwimboye aini mundeithiririe rutanekera ndeki marua mundeithie uyu horo wigituika ukuri wa bururi nikabahurwo njirungi kuringire naguo iroigaga no ng'ano no nimenyete niguo ati muthaiga wa mwaki ukoragwo mwaki thutha wa mwaki munene gucina bururi Ngai mũmbi wa indo ciothe nĩakĩtie mwaki ũngĩ bũrũri-inĩ mũcine nĩ irimũ cia gwĩtua ici ciarirwo nĩ njũru kũrĩ cia mũciarĩre na mũtũmbi nĩakĩtie mwaki ũcine mwaki ũyũ ũtangĩhoreka reke ciũmbũrane ti ũguo rũrahĩtũka tũgũtũra naruo mũtũmbi aigire aruta rũhiũ ndagarũcokia njora nĩtũgwithanie na ruoĩ rũtigatũteme haha nĩho ahinyanĩrĩria makoimaga buti ndatanyera thĩ acio nĩkindĩrwo nyanĩrĩre he nyũmba ya matharara ĩgwatĩte mwaki na ũrĩa me thĩinĩ wayo gũtirĩ wĩna ũmenyo no manĩrĩra rĩa menja ũkai twĩhonokie bũrũri-inĩ mũcine nĩ irimũ cia gwĩtua ici ciarirwo nĩ njũru kũrĩ cia mũciarĩre na mũtũmbi nĩakĩtie mwaki ũcine mwaki ũyũ ũtangĩhoreka reke ciũmbũrane
waigua mwaki-inĩ ũhoro wa kũrigita ũhoro ndũkerĩgĩrĩre ndogo kana kĩrĩrĩmbĩ ithabu rĩtare wega bũrũri wĩigananio haha nĩho irĩma ciĩrirwo itikahithwo naũ ituĩka rĩa ũthamaki rĩrakinyanĩrio tume ũthamaki-inĩ wa nduma tũingĩre ũtheri-inĩ mũgayũkano ndini-inĩ na gũkinye mũthia kiugo wĩtĩkio wa mũndũ kĩmenyeke nĩ ũrimũ bũrũri-inĩ mũcine nĩ irimũ cia gwĩtua ici ciarirwo nĩ njũ ate bũrũri-inĩ mũcine nĩkĩ irimũ cia gwĩtua nĩ irimũ cia gwĩtua good ti andũ arĩa rĩu makĩoete ng'ondu magaikara nacio handũ ikorwo ci cia Ngai no nĩ twagĩthoma ũrathi tuona atĩ nĩ magoka gũtunywo wanyita nĩ magoka gũtunywo koguo matigũtũra nacio na rĩu nĩ twakorwo tũgĩthoma maũndũ matiganĩte marĩa makuonania atĩrĩrĩ andũ tũtikoretwo twĩ Jesũ-inĩ Karawe no njĩra nĩ rona ũguo akĩrĩguo Jesũ atwĩra wega maũndũ marĩa atwĩra kwanza atwĩra atĩrĩrĩ agĩkorwo tũtikũiguana na mutha-rĩ tũmenye tũtirĩ hamwe nake tondũ onake rĩ gũthomere njĩra atwarana na ũhoro ũcio tathoma 6:44 na 45 Johana 6:44 na 45 Johana 6:44 na 45 roiga atĩrĩrĩ na Johana 6 nĩ ndaihu mũno ndĩciragia nĩ ndaihu ũguo atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũka kũrĩ niĩ atagucĩrĩirio nĩ ithe witũ ũrĩa wandekirie na niĩ nĩ ngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria nĩ handĩke atĩrĩrĩ maandĩko-inĩ marĩa ma anabii na othe makarutwo ũhoro nĩ Ngai mũndũ o wothe oigwĩrĩire ũhoro ũyũ gwĩ ithe witũ agakĩruta-rĩ agakĩruta-rĩ ũcio nĩ okaga kũrĩ niĩ tathikĩrĩria nĩgetha ũthiĩ kwĩ Jesũ ũrabatara gũkorwo ũbundithĩtio nũ nĩ ithe na rĩu ithe nĩ tũgĩcoka ibuku rĩa Ndari arutanaga kũhĩtũkĩra Musa arubundithanagia kũhĩtũkĩra kũgerera Musa rĩu atĩrĩrĩ agĩkorwo athomithanagia kũhĩtũkĩra Musa na Jesũ aroiga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ Ndari cigana Ndari 12 Ndari 12 ndũthome kwanja 5 Ndari 12 good Ndari 12 kwambĩrĩria 5 ĩroiga atĩrĩ nake Jehova agĩikũrũka arĩ gĩtugĩ-inĩ gĩa itu akĩrũgama mũromo-inĩ wa hema ĩyo agĩĩta Harũni na Miriamu nao erĩ magĩthiathia harĩwe agĩkĩmera atĩrĩ rĩu ta iguai ũhoro wakwa ũrĩa ngũmwĩra hangĩkorwo nĩ harĩ mũnabii thĩinĩ wanyu-rĩ niĩ Jehova niĩ mwene nĩ niĩ ngemenyithagia harĩwe na ũndũ wa kũmuonia maũndũ arĩ toro na ndĩmwarĩrie na kĩroto no rĩrĩ ũhoro wa Musa no Musa mũnabii wa ma yaragĩrio na kĩroto na kĩoneki nĩ Musa hana atĩa no rĩrĩ ũhoro wa Musa ndungata yakwa ndũtari ũguo ũcio nĩ mwĩhokeku mũno thĩinĩ wa nyũmba ya andũ akwa ũcio-rĩ njaragia nake tũgĩcokanagĩria na tũnua mohoro tũgĩcokanagĩria na tũnua mohoro mataũku koguo no arĩirio na kanua na ndimwaragĩria na thimũ na nĩwe wonaga ũrĩa Jehova atariĩ koguo ngĩenda kũmenya Ngai ũrie Musa koguo na njĩra nguhĩ hana no gũtũtarithia aratũtarithia na njĩra ĩrĩkũ atĩrĩrĩ nĩgetha ũkĩharĩnie ta mbogere heu he Mutha nĩ tũkumĩra nĩ tũgũte yani na ndũ maugaga atĩrĩ tathikĩrĩria ngwĩre ũndũ wa gatano ũngĩkaigua handũ harerwo atĩ watho wa Musa nĩ mũritũ wigue atĩ wĩ kanitha ũguo wigue atĩ watho wa Musa nĩkĩ nĩ mũritũ kanitha niĩ ndirona tarĩ ya Ngai ngwĩre nĩkĩ tu example ta thomera na Arua Mathayo 5:21 Mathayo 5:21 Mathayo 5:21 ĩroiga atĩrĩrĩ nĩ mũiguĩte atĩ andũ arĩa a tene nĩ merirwo ũũ ndũkanoragane atĩ andũ a tene meritwo ndũkanoragane
na mundu uria ukoragana no kinya atuike wa gucirithio no nie ngumwira ati mundu o wothe uria ukarakarira muru wa ithe no kinya atuike wa gucirithio ninge o mundu uria ungira muru wa ithe we nduri bata ni agatuika wa gucirithio ni kiama na ke uria ungiuga we wi mukegu ni agatuika wa guikio mwaki-ini wa jehanamu. Athikiriria tene we to ndukanorage Jesu arauga ndukere mundu ndukarakarire mundu koguo atiriri kuringana tene ungirire we mundu wi mukegu ni ungikirio jehanamu. Aca ungioririo tiga uguo ungioragire mundu wi no nginya hangi acirirwo umenye wa muraga niki tondu no korwo ni accident no ru ni kwagarurwo kwaro atia ru tiga kuraga nginya kurakarira wi mwihia no murito ni Jesu thotithie 27 verse 27 verse 27 iroiga atiriri ni muigwite ati ni kweranirwo u ndukanatharanie no nie ngumwira ati o mundu othe ungirora mundu wanja na mwiriririe ni arikitie gutharia nake ngoro-ini yake. Atiriri no urore mundu uguo wicirie kumuoya ugithie kumwariria akurege kana akurume muno no ni kuringana Jesu already ni wehirie already ni kuringana na Musa ri no nginya ukorwo wikite giko kiu koguo atiriri no ni hararituha ni ha Jesu koguo atiriri riria tukwirwo ati uhoro wa Musa wari muritu tita wa Jesu mundu ucio ni aramenya uria aroiga. Aca na gikorwo tariu rike ngwire ni uhuthu ukuhitukitio ni Musa Jesu akurege no gutire mundu ungihitukio yani gutire mundu ungikorwo ati ni ahitukitio ni Jesu no Musa ndamatiranyitana uranyita kiugo kiu niguo ni ndanyita ati Jesu no akurie ati to no arakarire mundu no Musa hau na ndari arakinya arenda gukorwo ni uragite mundu Jesu no akugatithie tondu no warorete mundu uguo kanjia kumuyiciria no Musa arenda gukorwo wikite giko koguo thini wa point icio tuge 5 6 icio twaheana hau niho turanagia kanitha ni yao we wona ni yao ni ya Jesu kana ni ya muhunjia ni ya mundu kiumbe koguo nigetha andu makorwo makiunderstand haha niho marabatara gubundithio tondu ni hagire thina umuthi uyu uhoro wigie Ngai uhoro wigie ki Ngai andu matire bara yani Ngai gutire bara atiriri twakinya uhoro wigie Ngai atiriri Ngai no ucio mumbi wa thi na iguru muhira mwe kuga ni auga Ngai matire garari ati uhoro wigie Ngai muhindi no kuga uhoro wigie Ngai ona mu Kristo mu Judaism acio othe mekuga Ngai no twakinya he Jesu ni ndo agikoma je kuga kia Maria agema kauga Isabini Mariam ugia kauga ati Jesu ni we Ngai agema kauga Jesu ni mwana wa Ngai ati Jesu ni muraika koguo atiriri no twaria uhoro wa Ngai tuheragwa njeno koguo tu thina uria wambiriirie andu matiwe Jesu nu na mafutia fundithirio tondu muthi uyu ungiuria andu maugaga Jesu ni Ngai uigara ngo kauga Jesu ni muru wa Daudi ukaigua uigaragite Jesu ni muru wa Juda ni muru wa Ngai Jesu ni muru wa Ngai na ni muru wa Daudi ndigoranyita hena undu utatauritwo ni ahunjia twathire papa taru ingikurio muthi ngurie kiuria kihuthu muno niki giatumire Jesu aciarwo ni muiritu thingi kiu muhunjia ona gitinda ona mugitinda mukiurania guku atangigikwira tondu we aingirire niguo tukinyire ati mundu akiona uhunjia ni kawira kega niki arutaga wira ucio no ngimwira kundu kungia make uguo taru wonage wena mwina muhunjia uguo mafio ni wira ucio arutaga no ria ndiko ringi uramuria ukaigua akajia kugu ni muiretu thingi niki ni tondu atiriri nigetha aqualify gutuika igongona no nginya tangia hutirio ni thakame ya mundu niki thakame ya mundu ndirutagwo igongona thini wa Deuteronomy 12:31 thakame ya mundu ndikaga atia ndingirutwo igongona koguo no nginya angiakorirwo ndanahutania na thakame ya mundu nikio ithe ndarahucokerithia mathani kiria 12:31 thakame ya mundu ndikaga atia ndirutaga igongona ndingirutwo igongona roiga atiriri ko angiahutirio ni thakame weri
ndukana hoe Jehova Ngai waku uguo ni gukorwo ndurire icio ituire ciekaga ngai ciacio maundu mothe maria mari thahu mathuritwo ni Jehova tondu ona ariu acio ona airetu acio ni macinagira ngai icio ciacio na mwaki. Koguo ni mekaga atia? Ni marutaga magongona mandu niguo no ngai ni ekaire atia? Ni athuire undu ucio. Good. Nona tiri hariu nona koguo atiriri thiini wa maundu macio guo twakorwo tukigweta andu ni meke mathabu mundu amenya atiriri egucoka kwi Jesu nona andu ni marabatara gubundithio atiriri Jesu no niguo kiria tugwika ri ngukwihoya Jumapili ino yukite ri witikere tucoke haha ringi tondu muthe ni taguhutagia nira tugifethiri tondu we ni uramenya thina we ndagugwerethera uguo nurona thina urauma he Jesu niguo wi hau koguo tungirorithera Jesu no andu manyite wega na mutugo wake andu no mahenio na Jesu ringi tondu andu othe maforetwo in the name of Jesus tondu Jesu he undu okire ta akihana ta